sangwe, na iwe sangwe, na iwe sangwe, na iwe sangwe, na iwe Bethel Clouds TV, empowering. Bethel Clouds TV, empowering lives. Yesu ne mogate roho kunyotokia ndiye dikaota kana nyote niwega kai mutongoria nake Yesu ne mogate roho kunyotokia ndiye dikaota kana nyote niwega kai mutongoria nake Yesu ne mogate roho wangu wonyotopia ndiye dikaota kana nyota. Makofi kwa Yesu, shangwe na vigelegele. Haleluya. Tucheze Bwana. Tusaidie, tucheze Bwana. Marogere Jesu, marogere Jesu, marogere Jesu, marogere Jesu, marogere Jesu, marogere Jesu, marogere Jesu.
Jesu, marogera Jesu, marogera Jesu, marogera Jesu, marogera Jesu. Haya makofi ya juu. Bwana, tupige makofi, tusingilie Bwana. Haleluya. Fea mwenzako high five, mwambie Yesu ni Bwana. Haleluya. Glory be to God, glory be to Jesus. Haleluya. Tumefurahi. Wangapi wamembarikiwa mpaka hapo tumefika? Neiga na marathimetwo. Haleluya. Kwa hivyo tupigie Yesu makofi mazuri. Haleluya. Yesu anapiga. Haleluya. Kwa hivyo ni asante kwa muda huo tumekuwa kwa hiyo kipindi, na sasa nataka kukaribisha wageni wetu kutoka pale Rwanda ili waweze tukawatambue kwa sababu tunawapenda. Wageni wetu kutoka Rwanda, our visitor from Rwanda, we give God thanks. We give God. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Leo siku na muziki pia. Si mlijua vile ile siku tulifanya Sunday. Leo itakuwa zaidi. Na nimewaletea wamama wenye hata fundi ndiye namba 2 kuingia. Vile mnaonanga niko mrembo ni hao wa Kongo. Na kwa sababu baba yetu ana moyo mkubwa, wameniambia situbebe hizi materials zetu za kitenge tunje tuwauzie huku kwa kanisa. Nikawaambia baba yangu anapenda hivyo. Wakaniuliza na nini? Wataongea mengi. Kujeni. Songeni hapa. Leo tunaongea Kikongo leo. Hawa wote ni wa Kongo. Amen. Mungu ni mwema. Hii kanisa ni nyumba ya kila mtu. Na ni madhabahu. Ndadi alitangaza akasema inji yote, dunia yote worldwide watakuwa wanakuja kuinamia hapa. Amen. Na kama wameanza, si tuko na baraka. Mungu ni mwaminifu. Haya, kiongozi wao. Hallelujah. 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 Tunafurahi sana sana.
Wamama hoye! Kenya hoye! Kwa kupokea wakimbizi hoye! Kwa kujali watu wote hoye! Mungu ni mwema, tena Mungu ni mwaminifu. Tunakuja hapa ni kwa niaba ya huyu mama. Mnaona huyu tunampenda sana, anatupenda sana. Watu wengi hawajui Wakongo ni wanani, Wakongo ni wapi, wako hapa aje, si ndio hiyo? Lakini wenye tuko karibu nao wanajua. Nikiongea Kiswahili itakuwa Kiswahili moja mbaya sijui, lakini mtajaribu msikie, si ndio? Nimeanza kuiga. Sisi tuko from Congo, sisi wote tungekuja na wengine mataifa tuko nao wenye hii Jamhuri ya Kenya imewapokea. Tuko poa, tuko salama, tunaishi vizuri. Tumefurahia vile huyu mama ametujali. Akatuambia kuna sherehe nzuri leo ya Jamhuri ya Kenya. Tukasema tutakuja kusherekea na wengine. Haleluya! Haleluya! Sasa tuko hapa, sijue kama naitwa kwa majina ya Manyana J9. Mtaweza ama Jane? Naonaga kuna wengine wanaitwa Jane. Sijue kama wote wataweza kusema majina zao pekee. Wako sawa? Mjue tu ama ni ndugu zenu katika Kristo Yesu, si ndio? Sisi wote tuko wa black na tumefurahia sana Kenya, kwani imetuchukua vizuri. Tunafanya kazi kama nyinyi, tunavaa kama nyinyi, tunatembea kama nyinyi, kila kitu ni kama wa Kenya. Kitu tunakosa tu ni ID, lakini nazo ziko njiani. Lakini ingine mambo yote, si mnaona tuko sawa? Si tuko sawa? Tunataka tuingie sana. Mwenye hapa yeye atatufikisha, tusiwahi chelewa sherehe yote ama kwenye watu wanakusanyika tu. Kama mtu yuko kwa nchi inabidi anajua hizo mambo na anasherekea. Kama ni mazuri tunachangia, kama ni machungu tunachangia. Asante. Tunataka tuwaimbie wimbo kamoja ka Kikongo ama tuimbie Kiswahili? Mana
Tumeshukuru sana kwa ukaribisho wenu. Tuko huru na tuko poa. Asanteni. Asanteni. Pia kesho Wakongo na Walwanda, mjue kesho kuna kesha. Pia tutakuja kudanza hapa na kuimba na kuomba pamoja. Mbarikiwe, asante. Amen. Makofi mazuri. Amen. Karibuni sana. Karibu CFC. Tumebarikiwa. Haleluya. Si watatufunza? Tuimbe Kikongo, si ndio? Na tutukuze Bwana. Kwa hivyo ni asanti. Kwa hapo tumefika, ni mkono wa Bwana. Igwe. Tumtukuze Bwana kwa sababu yeye ndiye tu aishie na ndiye tu ametuwezesha. Haleluya. Kwa hivyo tu worship. Nimeona pasi. Kwa hivyo wakati huu tunataka kukaribisha Pastor David Kimani. Haleluya. Akuje atukaribishie mtumishi wa Mungu na endelee kwa ibada ya leo. Amen. Dokiolere Kairo Erwega. Amen. God bless you. God bless you. Emwini ugira atiriri. Geithia mudo. Umwere ni umwedete. Woe moko na igoro. Wosente so. Geithia ushioge. Umwere ni umwedete. Woe moko na igoro. Wosente so. Geithia ushioge. Umwere ni umwedete. Woe moko na igoro. Wosente so. Orira Jesu roirwega fio kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mwathani agosho. Mwathani Jesu agosho rigi. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Kamwira umothe ni siku njega. Siku ya leo ni siku nzuri, si ndio? Haleluya. Angalia mwenzako vizuri kabisa. Tamurore wega. Murore wega fio. Aronekana wandu watuma thina ngana mundu ucio ni akenete. Haleluya. Orira Jesu rwega fio. Orira dadi witu makofi mega muno. Apostle Dora Waruige. Haleluya. Amen. Kabla dadi afike. Amen. Kabla nani? Baba akuje. Nilikuwa ninatafakari na nikajiuliza kitu moja. Amen. Kama vile baba yetu wa kiroho ambaye ni Apostle Dora Waruige alivyokuwa na moyo wa leo kutusurprise. Kusurprise na geko ne kugatea. Go surprise. Yeah? Sure. Must let down. Amen. Kusurprise ni kufanya nini? Kugegia mundu. Orira Jesu roigi rutirwega. Kugegia. Ogoro baba ni atugegetie oguo Ngai matuine aratugegia atia. Orira Jesu rwega muno ni tondu uyu Ngai ni mwega. Amen. Leo umuthi uyu siku ya leo tunashukuru sana, tuko na Waganda wamekuja. Amen. Tuko na nini? Waganda kwa nyumba. Pigia Yesu makofi mazuri. Na tuko na makabila yote. Pigia Yesu makofi mazuri. Na kwa sababu hiyo siku ya leo nataka kupatia watu ushuhuda hapa kabla baba akuje, si ndio? Tunataka tuone wale shosho wa vikapu meko. Shosho wanyu wanatengenezaga nini? Viodo hapa. Menako. Omothe nyonete matherete ginya dona atiriri. Hii time mpaka niwape hiyo nafasi. Kabla programa wetu makofi mazuri, ametuongoza vizuri sana pastor. Haleluya. Ashosho othe
ari atutumaga ciondo agithe tiguo ukaihenya biũ maũrĩre rũĩ rwega mũno wone ũguo riri wa Ngai ni mwega. Hawa wamama ambao wanashonaga vikapu hapa walikuja kama watu ambao hawana life, hawana future, lakini because of God sai wako smart sana. Wapigie makofi mazuri sana katika jina la Yesu Kristo. Na ninataka waseme kile Mungu amewatendea wakiwa hapa. Ganate ya shosh. Na leo uko smart. Amen. Thoga ya wega. Umuthi ni muthenya witũ. Amen. Wapigie makofi mazuri. Hawa watu hawako kuaga na mshahara, lakini sasa unaona vile wako smart. Amen. Hallelujah. Nataka tusikie ushuhuda. Umuthi ni mukwaria guku. Amen. Mwathani Yesu agocwo. Mwambie hawa watu ya kwamba Mungu anabadilishaga maisha. Amen. Na Mungu anabadilishaga nini? Maisha. Alafu muibe kawimbo kamoja. Siko sawa sana. Sasa tuanzie wapi hapa? Jina tu. Hallelujah. Na twende. Leo tutatoa shuhuda. Biblia inasema ya kwamba na tutamshinda shetani kwa nini? Kwa ushuhuda wa vinywa vyetu, si ndio? Amen. Ni mwifagite wega. Yeni. Uria mukuye agoka mbere ucio muraiu agacoka thutha. Oka mbere cocio. Nakende mufagite tuo. Amen. Maurire rũĩ rwega biũ. Amen. Twanjĩrĩria hapa. Iko wapi microphone nyingine? Tuna hudumu pamoja na wewe mami. Yes. Jina tu, alafu muone vile wako mpya. Alafu tutawapatia neema ya kutoa testimony moja, si ndio? Na utwere kuma riria wokire guko niki kiria Ngai agwikire. Amen. Thauti niki? Uthirai. Ndamugeithia inyuothe thĩinĩ wa Mwathani. Hamarĩtwo nĩ ani wa Njirũ wa Njoroge. Gũkũ tũkaga gũkena tũgĩtuma ciondo na tũkainũka tũhũni nginya ciugo cia Mwathani. Mwathani agacwo rĩngĩ. Hamarĩtwo makwa njĩtagwo Beatrice wa Mbũi wa Ngũgĩ na njikaraga Ndondora. Na niĩ nĩ gĩkeno kĩnene mũno na ni furaha kubwa sana. Tafsiri ndio ya wale hawaelewi Kikuyu. Nĩ gĩkeno kĩnene mũno. Ni furaha kubwa sana. Twakenire nĩ ũndũ wa kwĩrwo tũtume ciondo. Tulifurahi kwa sababu ya kuambiwa tushone ciondo. Twarĩaga tũgakoma tũtionaga wĩra wa kũruta. Kwa sababu walikuwa wanakula wanalala, hawakuwa wanapata kazi ya kufanya. Na Ngai agĩcoka gũtwĩkĩra maũndũ mega na manene. Naye Mungu akawafanyia kanitha ũyũ. Naye Mungu akawafanyia mambo makuu. Tucokagia ngatho na kwĩra Ngai nĩ asante. Kwa hivyo tunashukuru Mungu na kusema ni asante. Na nĩkĩo rathime kanitha ũyũ na rathime mwene guo. Na abariki hii madhabahu na abariki apostle wetu Ndoro wa Wengi. Na arutie wĩra amarathime na meke wega. Na wafanyiwa nĩ matwĩkaga wega mahinda marĩa tũikaire harĩa. Nĩ tũkenaga mũno. Nĩ tondũ nĩ matũcurĩkagĩra na njĩra njega na tũgakena. Na wakafurahi. Oguo ngatho ciothe icokerere Mwathani. Ngumo sifa na shukrani zirudie Mungu. Mwathani agathwo. Bwana asifiwe. Mwathani agathwo. Bwana asifiwe. Niĩ nĩ gĩkeno kĩnene gĩa gũka kanitha ũyũ tondũ ni furaha kubwa. Mastress nĩ maninire tondũ ndoka ndatinda natumia haha mastress makondereciria maũndũ maingĩ magathira. Na nĩngenagĩra pastor ũyũ wa gũkũ watũtũmire twambĩrie gũtuma ciondo. Amefurahi kwa sababu tũigĩra wĩra wa ciondo. Rĩu twatindania hamwe tũgĩtuma ciondo tũkaigua o gĩkeno. Na mũndũ ndaigua mastress. Na marathimwo mũno mastarathimwo na andũ arĩa marutaga wĩra gũkũ marathimwo othe aruti a wĩra. Amen. Amefurahi juu ya apostle wetu. Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe. Wakati nilikuja huko nilikuwa hata huwezi kunipenda. Lakini wangu ndura wa Ruingi aliona hawa mama wazee ni nani anawapenda. Hawa wananuka. Tukienda kanisa wewe unanuka huwezi kubaliwa. Lakini wakati tulikuja huko wewe. Wow. Unaonaje? Yeah. Unaonaje? Wow. Hiyo ni wandura wa Ruingi. Kama sio yeye ni nani mwingine? Na Mungu.
akatuambia kaeni hapa mkalise ushosho hapa. Lakini sasa hiyo ukiangalia kwa hapa kuna shosho. Hapana. Atoke wapi? Hakuna. Hii ni manyanga. Amen. Yote ni manyanga. Ukikanyanga hivyo unauliza kwani unaangalia nani? Utadu. Kwa hivyo mimi nikikuja hii kanisa nilikuwa naenda hivi pole pole. Hivi. Lakini saa hii unaonaje? Unaonaje? Upande ingine mambo. Kwa hivyo tunasema Mungu ambariki na abariki hao wafanyikazi wake. Amen. Na waendelee kutumikia. Kwa hivyo Bwana ni mwema. Amen. Kama hujaokoka kuja hapo okoke hii. Iko open hii madhabahu. Kwa hivyo tunasema hawa washosho wetu sisi tuko sawa. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Evelyn Waithera kutoka Kayole. Nimefurahia sana kwa hii kanisa. Inashughulikia wazee. Mnawaona hapa wanasimama, walikuwa wanakuja wakifanya hivi. Saa hii wanasimama kabisa, wanakula, wanakunywa, wanaenda nyumbani wakiwa na furaha. Unajua tukikutana sisi ni watu wa rika moja. Tunaulizana, ulionaje kitambo? Ilikuwa hivi, ilikuwa ukakumbuka ingine, ukasahau ya leo, ukasikia vizuri. Saa hii tunasikiaga vizuri, hata tunaibaga tu. Tunaibaga hivyo huko. Tukafurahia sana. Wacha nimuimbie kawimbo moja. Maundu matare mono, maundu matare meti, maundu matare maiguo ni mundu. Ndemoga ya toigeire kena. Koguo na aria matokete riu kai tutume ciondo. Turenda ciondo nyingi na ne tutumaga tukiendagia. Mwathani murathime na mweke wega, muke mucoke withi. Haleluya. Amen. Makofi. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Eke mwere atumia tugiuka haha. Ndũngĩendire gũtũrora. Ona ndũngĩendire kuona tarĩ mũndũ ũrona. No nĩ ũndũ wa Mwathani na bosto waro ingi gũtũnyita na guoko. Amen. Tugatuĩka atumia na tũtirĩ atumia rĩu tũrĩ airĩtu. No ũrenda Amen. Nani anataka bibi? Nani anataka bibi? Aoe saa hii. Reke inde mwene tucokagia ngatho. Ũngĩtũkora harĩa tũikaraga ta twana, ũrĩa twana twathaga ũguo. Tondũ tũtindaga tũkaina rũrũ, tũgeka ũũ na tũkairia thikũ. Reke inde mwene gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũrũgama na Mwathani. Nĩ tondũ nĩwe tũtuĩte ũũ tũtariĩ. Twarĩ kĩndũ kĩũru, kĩndũ kĩanungaga, kĩndũ gĩtangĩendekire. No nĩ ũndũ wa mũthuri ũyũ gũtũnyita tũkĩagĩra. Na rĩu tũrĩ ahiki mangĩetha athuri na twĩke ũhiki kanitha ũyũ. Amen. Amen. Jugia letwa. Habari zenu nyinyi wote. Bwana asifiwe. Hapa leo twajĩtagwo Mĩrĩ Mũkuhĩ na nĩngenetwo nĩ kanitha ũyũ nĩ tondũ nĩ ũtũnyitĩrĩire mũno. Twokire gũkũ tũrĩ arwaru magũrũ na maburesa, no nĩ ũndũ wa gũikaraga twĩna gĩkeno gũkũ kanitha ĩno. Rĩu nĩ tũhonete na Mungu ambariki. Amen. Wamebarikiwa, wameona Mungu. Ngai akumio kanitha. Itako Jane ugu. Ndokire gũkũ itekũhota gũthiĩ nĩ magũrũ maya. Na rĩu ndĩhota gũthiĩ tarĩ wona no ndũgarũge. Koguo ngakenera Ngai, ngakenera ngata ĩno ya Ngai. Gĩkĩ nĩ kĩthima gĩtahũaga. Ũguo mũrĩ kwenda kũnyua kĩthima gĩkĩ rĩ, anyua arĩ na ngoro ĩmwe na atarĩ na mathangania. Toma ũngĩgĩthangania rĩ, ona ũngĩkĩnyua maĩ no ũnyotoke. Twokire kanitha ĩno tũkirwo tũtume ciondo, rĩu tũtindaga harĩa tũkarugĩrwo, tũkahũna, mũndũ ona thiĩ gwake ahotaga kũrĩa. Tukihunite uguo tugakenera Ngai na tukauga rathimo ona inyuo kai tutume ciondo. Makofi. Walikuja bila kuweza kutembea na sasa wanatembea na wamerudi wasichana. Amen. Mwathani agocwo Ngai. Niĩ nĩngenaga mũno nginya ndaingĩra kanitha ĩno mũthenya ũrĩa ndaingĩire kanitha ĩno. Nĩ tondũ nginya ona gũthiĩ ndiahotaga, ndathiaga ũguo. No rĩu thiaga ũguo.
Ngai witũ agocwo. Hamarĩtwa njĩtagwo Ruco Ambui. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa njĩtagwo Agnes Muthoni, na nĩngenagĩra wĩra ũyũ tũrutaga tondũ nĩ wĩra mwega na ndũrĩ ma stress. Tũinũkaga tũhũnie na tũkainũka tũkenete. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Agocwo rĩngĩ. Kanitha ĩno rĩ, ndahunyũkĩte ta arĩa ũiguaga rwĩmbo rũrĩa rũinagwo atĩ ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a. Nĩguo ndahunyũkĩte na ndarĩ na mathĩna maingĩ mũno ngoro yakwa tondũ ndathirĩirwo nĩ ciana 7. Rĩu ngĩikara ndĩna thĩna mũingĩ thĩinĩ wa ngoro, no ndoka gũkũ Warũingĩ nĩanjokirie thayũ atĩ ona ngomete njiguaga ngĩona Ngai, na ngona mũthuri ũcio ngona nĩanjiarĩte ndĩmũciare kwa Ngai na ngaciarwo gũkũ thĩ. Na hĩndĩ ĩyo ndaikaraga ũguo ũngĩangorire njikare tokĩra njikare thĩ. Na nĩguo tũragĩtharĩirio rĩu tũtirĩ mĩciĩ tũkomaga maratathi-inĩ. Wangora mũthenya rĩ ndĩnyitĩte o rũthĩa nĩ kũrigwo nĩ ũrĩa ngwĩka na ngarigwo nĩ wĩra ũrĩa ingĩruta ingĩona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Na gũkũ nyuaga ũcũrũ ngainũka ngĩteithagia ngera Ngai tũria Warũingĩ mĩaka mĩingĩ tondũ nĩ atũrutire kũndũ kũnene mũno kuma twatharĩrio tũtũraga maratathi-inĩ. Tithie nyiki no tũrahũrĩirwo nyũmba ĩrĩa mũndũ aikaraga. Rĩu ũngĩkora mũndũ aikaire no ũkorire nyitanĩirie atĩa. Ngai amũrathime ciana cia Ngai. Niĩ njĩtagwo Monica Waithĩra na ndirĩ maitũ na ndirĩ mũrũ wa baba kana mũrũ wa maitũ, no ciana ciakwa iria ndigĩirio nĩ Ngai ndĩnacio hamwe na inyuĩ. Rĩu nĩngenaga ndoka gũkũ ndona andũ maiyũrĩte ũguo rĩ ngona ndĩna andũ aitũ na mũrathimwo mũno na mũkĩhoya mũririkane Monica Waithĩra tondũ ndakĩrĩ ũcũwe na ndarĩ nyina. Ndathimwoi. Hallelujah. Jesu wakwa humbĩra njikare ndĩiguĩte. Jesu wakwa humbĩra njikare humbĩra kanitha ũyũ wĩikare wĩiguĩte. Jesu wakwa humbĩra njikare Hallelujah. Hamarĩtwa njĩtagwo Caroline Wanjiku Wanyaga, nyumĩte Mathare. Niĩ ndokire gũkũ ndĩna thĩna mũingĩ njagĩte thayũ hinyĩrĩrĩkĩte ona ndiamenyaga kũrĩa ndĩrathiĩ, no nĩ ndaiguĩte he ndungata ya Ngai ĩtagwo Ndũra wa Warũingĩ. Rĩrĩa twokire twĩ gĩkundi kĩa Mathare tũkĩmũkaĩra tũrĩ athiriwa agĩtwamũkĩra agĩkira agĩtwĩciria akiuga nĩ wĩra ũrĩkũ tũngĩhota kũruta. Tũgĩkira tondũ twarĩ atukanĩre tũtiamenyaga nĩ atĩa. O we mwene akiuga nĩ ngũmwethera ũyũ no mũhote gũtuma ciondo tũgĩũka mũthenya ũyũ ũngĩ tũkĩrwo tũgoka Monday. Twoka Jumatatu tũgĩkora tũgũrĩirwo ndigi tũkĩambĩrĩria niĩ ndĩracokeria Ngai ngatho arathime ndungata ĩyo ya Ngai amĩongerere mĩaka kĩrĩa gĩothe arabatara he Mwathani amwongerere. Amen. Mũrĩega kanitha. Niĩ tagwo Jane Jerry na nyumĩte Mathare na Nyakĩnyua ĩno. Twokire gũkũ twĩhumbĩte nguo cia Nyakĩnyua na tũgĩcoka mũciĩ ikĩiywo. Rĩu nĩ tũkoragwo tũkeneire Ndũra nĩ ũndũ wa gũtũrehe gũkũ. Ndwĩciragi warĩa irio we no gũkoma ũkomaga. Makofi. Anafurahia vile Mungu ametenda. Alikuja hapa bila makao na saa hii tu akikula tu analala, hana stress. Mũrĩega kanitha. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Wanjirũ wa Kĩrango na nĩngũcokia ngatho. Ngĩcokerie ene gũkũ, ngĩcokeria Ndũra wa Warũingĩ nĩ tondũ mahinda marĩa twatharĩirio niĩ ngĩũra maitho ngĩremwo nĩ gũthiĩ ona mũngĩrora magũrũ ũrĩa mahana no mũmenye ndarĩ mũhatĩrĩrie nĩ ihoru. No rĩrĩa twokire gũkũ tũgĩkaĩra ndungata ĩno ya Ngai
na nĩ atũiguire. Kanitha ũyũ kũre ũingĩhe andũ, aruti a wĩra maingĩhe, mendane, na ciana cia ndũra iria ingĩ ciare makĩarahũkaga. Nĩ tondũ ithuĩ twakomaga, wakoma ũguo korwo nĩ toro, ũgokĩra na no ũraigua heho na no ũraunĩrwo, ũgokĩra ũgaikara ũgeci, ũkaigua to kũgũrũka, tondũ watuka gũtaurĩte ũkoria Ngai nĩ kwaura ĩ ũguo nĩ ndĩracokia ngatho, na reke ndĩmũinĩre oro rwĩmbo rũmwe ciugo igĩrĩ. Haleluya, nĩngwenda nĩ ngumbũra, haleluya, nĩ ngumbũra, haleluya, ũrĩa Ngai anjĩkĩire, haleluya, ũrĩa Ngai anjĩkĩire, haleluya, ndutĩte kũnene, haleluya, ndutĩte kũnene, haleluya, kenyoni gacĩra, haleluya, gagũka gacĩra, haleluya, Ngai amũrathime, haleluya, nĩarathime ndũra, haleluya, na gũciara gwake, haleluya, na bamĩrĩ yake. Ndikũina rĩngĩ ndirahota kũina. Amen. Haleluya. Amen. Mwathani agocwo. Ũmũthĩ ndĩ mũhonoku na nĩ nyendera Jesũ, nĩ anjĩkĩte maũndũ manene. Kuma rĩrĩa ndaingĩrire kanitha ũyũ ndikoragwo na stress ona hanini. Ningĩ ndungata Ngai rĩrĩa arĩirio nĩ Ngai ũrĩa angĩtũteithia, nĩ atwĩrire atĩ harĩ ũndũ Ngai amwarĩirie, agĩtũria kana no tũhote gũtuma ciondo. Tũkĩmwĩra no tũhote gũtuma, no gũkire mũthenya ũrĩa atwĩrire na agĩtũgũrĩra ndigi na tũkĩanjia gũtuma ciondo icio. Ona nĩ mũcionaga arĩa angĩ mokaga gũkũ nĩ macionaga ikĩendio haha, nĩ ithuĩ tũtumaga ithuĩ mũrona haha, na Ngai nĩ mwega, nĩ tũmũcokagĩria ngatho. Arathime aposto mũno na mongerere matukũ maingĩ gwata bamĩrĩ yake ona bamĩrĩ yao, nĩ tondũ ti andũ aingĩ mangĩririkana atumia ta ya kũrũ ona mendungata, no rĩu ũyũ nĩ erutĩire igũrũ rĩgiĩ Ngai gũtũririkana ithuĩ tũrĩ atumia akũrũ, na tũtihũtaga kana tũkanyota, nĩ tũiguaga tũiganĩire tondũ nĩ atũririkanaga maũndũ-inĩ mothe. Koguo Ngai amũrathime na acoke arathime ona aruti ake a wĩra arĩa makoragwo makĩmũteithia ũtungata wa gũkũ, onao matitũrekagĩrĩria kana arĩ kuo kana ndarĩ kuo, matũnyitagĩrĩra othe nginya anake nginya airĩtu. Koguo Ngai amarathime onao na mĩciĩ yao amaririkane, na arĩa matarĩ mĩciĩ Ngai aromahe, anake ona airĩtu Ngai aromaririkana nĩ matũtungatagĩra. Marathimwo. Amen. Njĩtagwo nyina wa Joyce kana Faith Wanjirũ. Ngai agocwo. Ngai agocwo rĩngĩ kanitha. Niĩ hamarĩtwa njĩtagwo Rosemary Muthoni Macharia, na nĩ ngeneire tondũ marĩtwa macio nĩ ma gũkũ thĩ, no nĩ nyendaga ngagĩa na rĩtwa igũrũ. Ndarũgama haha, atumia orona twambĩrĩirie gũtuma ciondo tũtarĩ riri, ndĩ ũmwe wao. Niĩ ndakoragwo na pressure yokaga 252 na rĩu nĩ 0. Rĩu nĩ 0. Nĩ ngĩkenaga tondũ wĩra ũrĩa ndutaga gũkũ na wakwaranĩria na atumia aya, kĩondo kĩngĩthũka thiaga ngaheha mũndũ ngamwĩra haha ti hega, ti kuga ndĩ mwarimũ wao, no nĩ nyendaga kũmarũnga kana tũgaikarania, na ti atĩ ndirĩ mũkũrũ, ndĩ mũkũrũ. Na nĩ tũkenaga tondũ tũtingĩenda kũruta wĩra mũru, ti kwĩgoca ndegoca, o nĩ moĩ wĩra wakwa. Na nĩ ngenaga kwĩ mwarimũ na gũtarĩ nĩ tũhotaga kũruta wĩra, na rĩrĩa kanitha ĩtekuo no tũrutaga wĩra. Koguo andũ arĩa othe moĩ gũtuma kĩondo ndamũhoya mũke tũtume, tũticagũraga. Mbora nĩ ũkorwo ũĩ gũtuma ũndũ ũtekũhĩtia. Rĩu niĩ nĩ ngenete na ngakenera ndungata ĩno ya Ngai nĩ ũndũ wa ũiga ũrĩa aigĩte. Atwĩrire Ngai amwarĩirie akĩmwĩra nĩ gwĩ ciana nyingĩ ekũmũhe, nake akĩona ciana nĩ ithuĩ. Amen. Ngai amũrathime, maũndĩre rũĩ rwega biũ, tũcoke tũikare hau. Ithuothe reke tũkĩre, simama kwa miguu yako miwili
Simama kwa miguu yako miwili kwa jina la Yesu Kristo. Simama tu kwa miguu yako miwili, simama kwa miguu yako miwili kwa jina la Yesu Kristo. Maana tunamshukuru Mungu kwa sababu baba yetu amefika. Haleluya. Inua tu mikono yako juu namna hiyo. Inua tu mikono yako juu. Kuna wimbo ambayo inaimba hii ya kwamba umbali ambao tumefika ni kwa neema yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haijawa rahisi. Kuja hapa wewe. Kuja hapa. Shika microphone. Nataka tuimbe hiyo wimbo ya kwamba ijakuwa rahisi sisi kufika hapa. Ni mkono wa Mungu umetufikisha. Amen. Haya, papa weka hiyo vyombo vizuri. Haya, weka mikono yako juu. Ora roho namna hiyo tu. Haleluya. Pole pole tu kwa Yesu. Haleluya. Twende. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, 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 mkono wa Mungu umenibeba, oh umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu umenibeba, sema umenibeba, oh umenibeba, ni mkono wa Mungu umenibeba, oh umekubeba wewe, oh umekubeba, oh ni mkono wa Mungu umenibeba. Haya, weka mikono yako namna hii. Umekubeba mkono wa Mungu, umekubeba, umetubeba, umenibeba, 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 oh ni mkono wa Mungu umenibeba, oh umekubeba, umenibeba, umenibeba, oh ni mkono wa Mungu, oh umenibeba, umenibeba. Haijawa rahisi tufike hapa, ni mkono wa Bwana umetubeba. Haijawa rahisi tufike hapa, ni mkono wa Mungu. Sema umenibeba, oh umetubeba. Sisi wote tufanye namna hii. Umenibeba, oh ni mkono wa Mungu, oh umenibeba, oh umenibeba, oh umenibeba, oh ni mkono wa Mungu umenibeba, Umenibeba. Yesu sadaka mzuri wakati baba anapofika kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Habari zenu. Sasa hata kama umechoka, si useme mzuri tu. Muriega. Muriega rĩngĩ. Ndukigeithie mũndũ ũcio mwĩnake hakuhĩ nawe. Ũmũgeithie tu. Ũmwĩre nĩ ngwendete. Ũmwĩre nĩ ngwendete. Geithia mũndũ. Geithia ũcio ũngĩ. Ona ũcio ũngĩ. Amen.
otoria gwatarie kiambĩrĩria na ũrĩa gũgakorwo magana-inĩ ma mĩaka. Amen. Gĩikare ithe rĩu. Ngai amũrathime. Thank you. Shoshoroda. Ule kuo. Good, ndakuona. Antoine Nauru. Asante sana. Good. Mutikirathimo. Leo nekwenda andũ makire. Movement isimame kidogo. Tafadhali ushers. Wewe atumia muikare thĩ rĩu. Any other movement isimame kidogo. Kindly. Any other movement. Biashara zingine ziachwe kabisa. Asha, nikikuta kuna kitu kinaenda karibu na wewe na umeshindwa kusimamisha, unajua tu nitakasirika. Na unajua makasiriko yangu ni kama ya Jehova. Niliona kwena akolino ingi muno. Muriega akolino? Akolino ya imoko na igoro. Akolino. Oya imoko na igoro. Akolino ya imoko na igoro. Thank you. Ngai amũrathime muno ona nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Andũ arĩa matarĩ akolino ya imoko na igoro. Good. Aturenda rwĩmbo rũmwe rũrĩkũ toka ũtwĩre. Rwa akolino. Oka. Rwĩmbo rũmwe rwa akolino. Rũinagwo atĩa? Ngai wa Iburahĩmu nĩkĩ atwĩkire. Mwathani agocwo. Mũrĩega na Mwathani. Ndamũgeithia mũno. Nĩndaigua ndĩna gĩkeno nĩ ũndũ wa ndungata ya Ngai. Nĩtondũ nĩatũgomanĩtie tũigue ciugo njega cia Mwathani nĩgetha itũtũrie muoyo. Akolino othe arĩa mekũmenya rwĩmbo rũrĩa tũraina moke tũinĩre Ngai nĩgetha Ngai. Reke mainĩre o hau marĩ. Waina. Ngai wa Iburahĩmu ngũgũthaithĩra mũthabibũ ũrĩa wahandire rũciũ ciete magana nario itemeoke nacio nũre magũkĩma ĩgwagwe ngũra cia thuri na cia atumia kĩihumbĩtwo tarĩ nguo. Haya, tũũre o. Abatige. Ndo kama ũguo. Haya, twanjie. Tũtige ũguo. Na hinya. Gĩkolino. Kama hutapiga makofi nitakufukuza. Twende. Wako nione upigi makofi utatoka nje saa hii. Haya, twende.
Jesu amurathime. Amaretwo njĩtagwo Julia Wanjiru, wa mũthuri wetagwo Mugo. Wa mũthuri wetagwo Mugo. No nĩ arathire kwa Mwathani. Wa mũthuri wetagwo na nĩ mathire. Kamathire nĩkĩ? Mbona hii? Kamagĩthire nĩkĩ acio? Rĩu mathire ũguo atĩa? Mathire kwa Mwathani? Magĩgũtiga? Kawaendire mathiĩ na ihenya. Mami witũ, wĩ mwega? Mwathani agocwo. Ndũkĩrũgame na igũrũ. Nĩ ndĩrona wĩna kara. Ũkoragwo wĩ ũ? Reverend Anastasia Nyambura. Reverend Anastasia Nyambura. Ũhunjagia kũ? I am retired. A retired general. Yeah. Thank you. Huruka. Ni retired general. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu atasikia Kikuyu. Yeah? Wale ambao hawezi kusikia Kikuyu na mkono wako juu. Okay. Hawa ni wa uko Wanyamulenge. Wanyamulenge wasimame juu. Wanyamulenge. Kama wewe ni Nyamulenge simama juu. Kutoka DRC Congo. Habari zenu. Hebu nisalimie na Kinyamulenge. Maramuse. Na mimi nijibu aje? Eko. Sasa kaeni chini. Sasa nyinyi mvumilie tu kwa sababu wale wanasikia Kikuyu ndio wengi kualiko. Mvumilie tu. Mimi nawapenda. Si ndio? Nawapenda sana. Ndio hata najua Kinyamulenge na Kikuyu ni moja. Si chumvi mnahitaje? Monyo. Sukari mnahitaje? Sukari. Sasa ni nini mnataka niongee lugha nyingine na hiyo ndio lugha ile nyote tunaelewana? Ama sukari na chumvi tu itagatena Gikuyu. Deti monyo. Rua matikire mucie. Aya ni aria morire, aya mekire oguo kweha guku ri. Makiura meguku. Mwathani agocwo. Ndenda tuthome ibuku ria Ngai. Verse 2 tu. Na mukire ashes. Please, if I see somebody making noise where you are going to walk out in a very bad way. Na inyuĩ mukire tu please, nĩ ndamũthaitha muhe ndagĩka 5. Ndĩtiguo muhe ndagĩka 5 njarie tukiugo kĩa Ngai njoke ndĩmũrekererie mwenje kũnegena mũkĩrĩaga tondũ nĩ mũkũrĩa gũkũ kana mwende kana mũtiende no mũkũrĩa. Nĩ mwanyita? Mwende kana mũtiende no mwĩka atĩa? Tondũ ĩguo mũtumia akiuga ndarenda kũrĩa. Wende kana ndwende no wĩka atĩa? No ũkũrĩa. Nĩguo wetagwo atĩa? Unaitwa Gideon. Gideon na mko na nani hapa? Mko na yeye. Nĩ gacũkũrũ. Nĩ gacũcũ. Getagwo gachocho. Kũrĩa gwa itũ tũgetaga tũchocho. Kũrĩa kwa ma Wanjiru na kwa ma Wangui. Kijana. Uri oku. Maisha nĩ mega. Nĩ maragũtwarithia wega. Biũ. Thank you Ngai akũrathime. Nilisema tuwekewe kuguorerio 18. Kuguorerio 18. Sijui ni kwa nini. Ama walienda likizo pia. Hebu sugumusa na hao. Thutha wa maundu macio ni kuguorerio 18. Ni weria ihare no muthome mundu wi guthoma. Irauga atiriri thutha wa maundu macio ni ndonire muraika ungi agĩikũrũka oimĩte igũrũ arĩ na ũhoti mũnene mũno nayo thĩ ĩkĩarĩrio nĩ ũkengu. Ĩkĩarĩrwo nĩ kĩ? Ĩkĩarĩrwo nĩ ũkengu wa mũraika ũcio. Thĩ hata wewe uko hapa ulipotea ukaenda wapi? Oh no. Oyo nĩ mũkanabu. Ate thutha wa maundu macio ni ndonire muraika ungi agĩikũrũka oimĩte igũrũ arĩ na ũhoti mũnene mũno nayo thĩ ĩkĩarĩrwo nĩ ũkengu wake. Nĩ igana moĩ gũthoma? Atumia akũrũ moĩ gũthoma?
tuthome haria turi hamwe riu ni ukinyia maitho haria haya twanjie thutha na yothe ikiarirwo ni ukengu wake riu niho hau turi hau ni haki tera ucio mwinake hau niho turi ati thino bururi wa Kenya ni ukwarirwo ni ukengu wa Ngai ati mathina maria tukoretwo twinamo umuthi uyu ni megukinya muico minyamariko iria tukoretwo twinayo umuthi uyu ni gukinya muico mwathani agocwo Kenya yaciarirwo ri Kenya yaciarirwo ri retiguo twacokeirie wiyathi witu muthenya uriku umuthi ni twaciarwo ringi Kenya iria muroetio riu ino Kenya iria muroe kuma umuthi ni yacenjia tondu ni twaciarwo ringi tondu ni tukurugamia bururi wina manake hoto wina uthamaki wa Ngai wina hotani gutikugia mundu ringi ukunyarire kabururi-ini uyu witu nike mwitire tondu muraika ni aharurukire muraika ni ekire atia ni aharurukire eno kengu tucokere ringi ati thutha wa maundu macio murathiagira leo ni muranyita gikuyu giki thutha wa maundu macio nitengeneze hapa nani thutha wa maundu macio menya mari koyo mukoretwo nayo mathina macio mukoretwo mukigerera irumisho mutwarithireirio kunyararwo na kumenwo mwaumire githaka-ini mukirwira wiyathi wa bururi uyu umuthi umukomaga makotoni-ini umuthi murakoma mitaro umuthi murakoma hatire mundu wi bata wanyu tondu mutire kanyamu mungiuma tondu mwina nguo itatherete ni muranunga tondu mwina ngunguni tondu mwina ndaa tondu mwina thuya gutiri kundu mungitwarwo happy out nikio ndauga tumuthondekere ta mukawa taruo muikarite uguo niguo itoka uguo no muikarite niguo kwaruta kuhiana tha ici aria meguthie state house aria meguthie ku guthie kuria mukuria irio njega kumakira aria meguthie kuria meguthie kwara raini mena kadi magikago matharau kuria no agwika matharau guku tondu muthi niguo turahiukio thamaki umuthi niguo tureka atia niguo turahiukio thamaki tucokie moko-ini tucokie kuria wagereire tucokie kuria wagereire tucokie kuria wagereire tondu thutha wa maundu macio ni ndonire muraika aya thutha wa mathina macio mothe mugereire ri ni ndonire muraika na muraika ucio ni akinyire kundu kuriku agikuruka aumete iguru ari na uhoti munene muno araika gataria araika nia aya akiri waraika na mwaharuruka mwina uhoti munene mwoka mwina uhoti munene muache ujinga ambao mnafanya hapo ama mtoke mkwende. Give me my voice. Andu ta meda gwikwo ati none ni marenda kundakaria nigetha thamaki ndugoke ici akiri agent cia ngoma ici akiri agent cia ngoma uria muraika harurukite niguo marenda gucokia muraika karia rikiki yoko ni thayo. Thank you ni ndacoko ni thayo na igwa thauti ni yacoka kwi ngoma cikumagwo kwi ngoma ciguthukagirwo na kwi ngoma cihuragwo njuguma ici ni cia kuguthukirwo thie kanitha ka indio menyera ngoma ikaragwo nake kwi ngoma ya kwaririo na mihehu we tuthie na igathie na kwi ngoma no nginya miguthukire nigethe thie na kwi ngoma ya njuguma
ukaringa mundu taru aya ngikimahura riu mangihitia ringi ndakimenya ti ngoma ya mihehu na ti ngoma ya guthuthukirwo ni ngoma yake ukaringa ta kindu gigukuoria na Jesu agakorwo ari o giti-ini mami witũ arĩ wa kanitha ka Idi mathari agocwo ni gatarĩ guo nĩ mũtumia arĩ mau mũtumia mohetwo na maitũ kamĩtĩ mohirwo mĩaka 7 na ndohirwo nĩ kũruga ũcũrũ ohirwo nĩ ũndũ wa kũhihinya andũ ohirwo nĩ ũndũ wa gwĩka atĩa kũhihinya andũ na bado arĩ omuo na thĩ no ĩrathiĩ na kĩ na mbere mwathani agocwo Kĩmenyi amenyaga gwĩka atĩa Kĩmenyi amenyaga kĩ amenyaga gwĩka atĩa wa kũmenya amenyaga thutha wa maũndũ macio nĩ ndonire mũraika ũngĩ agĩikũrũka mũtikĩhoere ngomene yume gũkũ nipatie hai zote zipande vizuri. Mbona hizo microphone zingine zinazunguka sawa? Mumetumwa na nani? Haya ni gutuma matumito kana tiguo? No mũraika no nginya haruke mende kana matiende kana tiguo? We baba toka hapo. Wachie Wamaru hapo. Kule ulilala sijui ni wapi. Leo kigogona iko juu sana itakureject tu. Wamaru niinulie nini? Easy. Mike hii iko wapi? Hai pande juu zote mbili. Upunguze bass kidogo. Ni huko. Ndio igwane yoka. Kwa dumarara ka kodo hii. Agacoka gokira na kuguru guku makerianiria na giki ni kigongona no imarecia turi o kanitha giki ni kigongona na kigongona ni kiriaga mundu kada tiguo kigongona gitumaga andu maimio kombo-ini mamung'etheire Mwathani witũ kũrire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ithuĩ twongũmbũya mehia nĩ mũcukani. Haleluya. Mwathani agocwo atĩ agĩikũrũka aumĩte igũrũ arĩ na ũhoti mũnene mũno na yothe ĩkĩarĩrwo nĩ ũkengu mũnene mũno atĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ tũkwarĩrwo nĩ ũkengu. Umuthi bũrũri wa Kenya nĩ twawĩtia moko-inĩ marĩa maraũnyariraga ũke moko-inĩ ma ndungata cia Ngai atĩ umuthi ũyũ arĩa marahotomithĩtie kĩhoto kĩa mũndũ nĩ maharagana umuthi ũyũ arĩa maratũmire mũkome makotoni-inĩ nĩ maharagana umuthi ũyũ arĩa maratũmire makome maratathi-inĩ nĩ maharagana umuthi ũyũ mũndũ ũragũtunyĩte kanyamũ gaku nĩ aharagana umuthi ũyũ mũndũ ũraragia njũru ciaku nĩ aharagana umuthi ũyũ mũndũ ũtarĩ watambũra mau nĩ aharagana. Eka uguo eka cabi uguo nĩ twahinga mũrango ũcio Kenya ndĩkũnyarirwo rĩngĩ nĩ twahinga kĩ ndĩtithio twarĩ kuo na nĩ ithuĩ twĩ kuo Kenya ĩno ti yaũ ti ya mũkũrĩa mũgeni Kenya ĩno ti ya mũkũrĩa mũgeni Kenya ĩno nĩ itũ. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ugo ni mwege Gĩthwaĩri. Aiya, malikuwa manaenda makakuja. Verse 2. Nake aya, roho ni haruruka. Lina Erikan. Nake akianĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ. Kamũriganĩirwo nĩ tũgũthomaga hamwe. Nake akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ nĩrĩ guo Babyloni
itũre rĩrĩa inene Thoma harĩa. nake akĩania na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ nĩrĩgũguca Babuloni itũre rĩrĩa ĩrĩ nene nĩrĩgwĩte nĩrĩtuĩkĩte. Rũgama ũguo. Nake akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ nĩrĩgũu. Haya, ene mũranyita haha. Nake akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ nĩrĩgũu. Haya, ĩthiĩ kana mũranyita takirai tu ndĩmũtarĩrie kaũndũ haha. Nake akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga thamaki arĩa maratũthamakagĩra na ũru-rĩ, akiuga arĩa matũtunyire kĩhoto gitũ-rĩ, ũthamaki wa Babuloni-rĩ, bũrũri wa Babuloni nĩ mũgũu. Kemenyi amenyaga ikĩheanwo. Enake wakorigwo. Inyuĩ anga nĩ mwatuĩkire Njaruo. Mũtimenyaga Gĩkũyũ. Ndindĩko gĩkĩ. Nayo kĩ? Nayo njigua gĩkĩ. Kemenyi amenyaga o ikĩheanagwo na wakorigwo arigagwo gĩka atĩa. Ndũ harĩ mũndũ tũkũranwo nake gũkũ mũthĩ na harĩ mũndũ tũgũtwarana nake. Tie kũndũra na maitho matha. Wakorwo nĩ ũteire raini nĩ ũteire raini. Atĩrĩ, nake akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ itũra rĩu rĩa Babuloni-rĩ nĩrĩgũu, rĩrĩa inene-rĩ nĩrĩgwĩte, nĩrĩtuĩkĩte gĩikaro kĩa ndaimono na rĩgatuĩka gĩtũũro gĩa gũtharĩkĩrwo nĩ ngoma o yothe thũku, rĩgatuĩka gĩtũũro kĩa nyoni ciothe iria irĩ thahu na iria thũre. Mwathani agocwo. Tũraria ũhoro wa ũthamaki. Atĩ ũthamaki ũcio ũtuĩkĩte gĩtũũro gĩa kĩa ngoma iria njũru. Nĩkĩo mũraiguire nginya Ruto akiuga kwĩna ngoma njũru. Tũracoka tũrathikĩrĩria tũramuona ũcio o Gatũndũ atware ngoma kũu. Tũikaikĩrangĩte tũrona thũngũ acio o Gatũndũ matware ngoma kũu. Ugai nĩtwaregana na ũhoro ũcio. Rekei ndĩmwĩre nĩtwaheirwo cai wa 70k 78 tũkĩhĩngĩcwo. Raudi no tũtikũhĩngĩcwo. Oyai moko maigua tuge ngĩũrio nawe kana doya jugenie ona manyitana ona meharĩria ituĩka rĩa Ngai no nginya rĩtonye Kenya. Revival no nginya ĩtonye Kenya. Ona makukia mawara mao Kenya no nginya ĩrekio. Ngoma iria citũnyarirĩte no nginya ithiĩ. Mĩbango yao no nginya ĩharagane. Na maharagane na rũrukaro wao. Na maitĩke na rũrukaro wao. Maitĩke na mathiĩ na mĩri ya mĩkongoe. Ndiĩ kana nĩ ndĩraria wega. Nĩnjũĩ mũkwendaga ndĩmwĩre twambate matune twende Sayuni. Niĩ ndirathiĩ Sayuni nginya bũrũri wa Kenya ũkorwo wĩ sawa. Ndagĩthiĩ Sayuni-rĩ ngũcoka njũrio nĩ wĩra ũrĩkũ waruta. Woka ta tũnengere kakandi gaku ka wĩra wĩkĩte atĩa na atĩa na atĩa. Rĩu niĩ ndiramba gũthiĩ. Inyuĩ akorwo nĩ mũramba gũthiĩ mwambe mwĩke atĩa. Gũkũ Ngai ambire kũhe wĩra wakuo-rĩ nyambe ngacĩrithie. Ndigĩrĩre gũtirĩ mũthuri ũgũkorwo akĩrĩa thĩna. Ndigĩrĩre gũtirĩ mũtumia mũkũrũ kũrĩa thĩna. Ndigĩrĩre gũtirĩ mwanake wa Kenya kũrĩa thĩna. Ndigĩrĩre andũ othe nĩ marũgama ũrĩa kwagĩrĩire na kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩarũgama. Rĩu hingo twarũgamia maũndũ macio mothe nĩ mũkahe thabarĩ tũthiĩ nakũu. Nĩ mũkanjĩra kũrĩa gũthiagwo. Tondũ Biblia ndĩrathomire ĩranjĩra kũndũ kũrĩa gũtirĩ. Kana nĩ kũrĩ? Mathayo 5 mũharire thene ũgate gũkena nĩ arĩa ahoreri tondũ nĩ makaga yathi kakũrĩa kwĩna thĩ. Thĩĩkũ
ata ithe witå rä igå rå rĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku wĩke atĩa ũke kũ wĩkagwo atĩa o ta ũrĩa kũu wĩkagwo atĩa na ũranjĩra tũthiĩ na kũu igũrũ tũgeke atĩa na nĩ twetie ũthamaki wa Ngai ũke igũrũ kwa Jesũ nĩ tũgacemania kuo thiĩ mũcemanie mũrĩ aika niĩ ndirĩ na inyuĩ niĩ ndirĩ na inyuĩ Jesũ nĩ mũthamaki wa thayũ ndonire mũthamaki Jesũ aharũrũka kana tiguo Biblia irauga nake akĩharũrũka agĩũka gũkũ thondeka gũkũ nĩgetha tũgĩthiĩ kũrĩa rĩ wambie ũkorwo thondekete kũndũ kũrĩkũ tiga karwĩmbo gaka mũraina haha mũkoiga njakĩra kanyũmba kona-inĩ kũu igũrũ kĩruru-inĩ kĩa mũtĩ wa muoyo tanjũria atĩrĩ gũkũ ndũrĩ nginya mburoti ĩno kũrĩa igũrũ ũrathiĩ kũgaĩrwo kĩ na nginya gũkũ ndũrĩ kaburoti ũrathiĩ kuga kĩ kũrĩa atĩ wakĩrwo nĩ wakwĩrire kũrĩa igũrũ kwĩ handũ kwĩna gakona nĩ wakwĩrire kũrĩa igũrũ he handũ hakagĩrwo mĩkora mwathani agocwo njakĩra kanyũmba kona-inĩ kũu igũrũ kĩruru-inĩ kĩa mũtĩ wa muoyo hotage kwĩgitĩra kũ ũregitĩra nĩ ũrakũrire kũrĩa igũrũ kwĩna riũa mathĩna megũkũ mũhuro wa thĩ kũrĩa igũrũ gũtirĩ mathĩna ũrathiĩ kwĩgitĩra andũ kũranai maũndũ ma Ngai mũmenye ũthamaki wa Ngai nĩguo ũyũ na no nginya twambe tũthondeke gũkũ tũgĩthiĩ na kũrĩa igũrũ tondũ nĩ tũkorio taranta harĩ ũmwe waheirwo 5 ũrĩa ũngĩ akĩheo 3 ũrĩa ũngĩ akĩheo kĩ na ũrĩa ũngĩ 1 rĩu yaku rĩ tondũ nĩ ũrenda gũthiĩ na ũgũthiĩ gũtarĩria nĩkĩ wekire na ciaku yaku nĩ 12 mĩaka 81 ũgũtũra mĩaka ĩngĩ 81 in the name of Jesus mwathani agocwo kĩbendera kana ti kĩbendera ũyũ mwathani agocwo nĩ tũranyitana kweri ũmũthĩ tũkire o ta ũrĩa tuoire moko na igũrũ ndoya moko merĩ na igũrũ njuge niĩ ndĩ mũgĩkũ arabu magĩcoka Gĩkũyũ nĩoirwo nĩ mwene nyaga akĩhaicio akĩrwo bũrũri ũyũ wothe ũkuona atĩ nĩndakũhe ũtuĩke wa kĩ wakorwo Gĩkũyũ nĩ aheirwo bũrũri na akĩrwo ũtuĩke wa njiarwa ciaku rĩ ndagĩtigĩra bũrũri ũyũ ũranjĩra tũthiĩ nawe kũ niĩ tũtigũthiĩ nawe Verse 3. Verse 3, please, quickly. Nĩgũkorwo ndũrĩrĩ ciothe atĩ ndũrĩrĩ kĩ nĩ inyuĩte ndibei ĩrĩa ya maũndũ moru ya ũtharia wake atĩ nĩ inyuĩte kĩ ĩrĩa ya maũndũ marĩkũ magũcarĩrio nyũmba makũhũrwo makwaga gĩa kũrĩa makwaga kĩndũ ona kĩmwe nĩkĩo gũtarĩ na ciana cirahe aciari ao gĩtĩo nĩkĩo atumia aingĩ haha ngĩmũrora inyuothe mwĩ mĩindi cia kũrera twana twanyu kana goka gagaciara gagagũtigĩra mwana gagathiĩ ndũrĩ kĩbarũa ndũrĩ wĩra ndũrĩ ona kĩ no ng'aragu theri ũgacoka ũgathiĩ kwara raini kwa warũ ingĩ gũthiĩ kũhoya mũtu warũ ingĩ agoka gwĩka matharau ũgathiĩ hau gwĩka atharĩki ũgekwo matharau mũteti agakũririkana hingo rĩrĩa agakorwo akĩbatara kura yaku tarora gĩcambio na gĩconoko kĩu kĩnyararo kĩu na kwagĩrwo bata na kwaga gũtuo mũndũ nĩrĩ kũrĩ gwakinya atĩ akũrũ aitũ nĩ magĩrwo gĩtĩo akũrũ aitũ arĩa manyitĩrĩire kana mathingatĩte kĩrathimo gĩa ciana matirĩ gĩtĩo menakĩo atĩ kũrĩa ũrakoma gĩtanda haha na mwana waku wa mĩaka 30 nake akomete haha na nĩ wa mũndũrũme agacoka akarehe mũka hau we ũkomete harĩa na ũkomete haha mĩgiro ĩyo rĩ nĩ ũkamĩeheria kĩmwana gĩaku kĩa mũndũrũme kĩrauma hau nja gĩgĩruta nguo gĩkanjia gwĩthamba tondũ mũtirĩ na bafu na mwĩthambagĩra ũhumbĩrĩte bathia agakwĩra mamu nipatilie hiyo sabuni
nawe mamu tondu kiri mwega ni wendete mwana waku ri ugagithio na kithabuni ukamutwarira ukamuhumburia uguo kahumburia nigetha umunengererie ukamuona njaga kana tikaenderaria maheni niguo kuri tugacoka tukiumirire ku gite kiriku Ngai ni uragutumire tondu ari gite-ini ni urakwirire twarire muruguo thabuni bafu umuguuragia onage njaga yake niki muigagirira Ngai igenyo nie Ngai ucio ndingimwenda Ngai ucio wegete-ini na ndaranjira mahitia makwa na ndarahura kiboko tondu ni ndahitia ucio ti Ngai Ngai ucio muranyitanira wihia-ini Ngai ucio muranyitanira guikara uria urenda guikara ucio ni Ngai kweli Ngai ni wa kiboko na ndariga kiboko thi twahitia ta bururi ni tuhuragwo kiboko twahitie ta atumia ni tuhuragwo kiboko twahitie ta anake ni tuhuragwo kiboko riu wakorwo Ngai uyu ni aikarira giti na ndarakucamura kicamio ri Ngai uyu kari uriku ucio ni Ngai kweli icio ni ndaimono iria twathoma haha njuru iria citonyetwo na maroho moru maria matunyariraga nikio murona mbembe itirakura magetha tutire namo ciana citu ni ciahuka baba itu ari wa ciana 20 mwathani agocwo ithuĩ ciana ciake tũraciara kamwe kana twĩrĩ halo naguo ũcumari wĩ haha o mwanake arerwo ahikie atumia igana na 5 nginya mũico nĩ atumia 8 no o mũtumia aciare twana 8 o mũtumia kete aciare twana 8 no akigena ki no wina atumia 5 maciare twana 8 wina twana tuigana tu ne twana 40 twa muthuri uriku ucio ni mubango kana ti mubango na twakigeire ku tondu gitagwo Mugikuyu mugi kuri uyu athuri amegukwa kuru toya moko na iguru athuri aria othe megukwa kurura ko ni uramenya we muthuri mukuru oya guoko na iguru tanjira tiriri mwakigeire ku twakigire tondu tautani ri mutumia kwa ngite ciana 11 no mahitia na yare tiro cia ikuo bara mweri era mwako mana meja etatu kumetwo na riu ithuĩ andũ aya matukũ-inĩ maya matirĩ na mĩbango marakorwo mena ũteithio tondu kũgĩa atumia aingĩ njigua nĩ mahĩtia tondũ baba arĩ wa atumia acio 5 na rĩu agĩa atumia 5 rĩ magaciara makagĩa ciana nyingĩ kwanyu nĩ gĩcagi kĩgima tũtirĩ kamũgũnda nĩ kanini nĩ kamũgũnda kanini andũ aya maretwo cumarĩ rĩ magĩũka gũkũ nĩ marokete na mĩgũnda nĩ ene mĩgũnda rĩu Detio mena mĩgũnda tha ici rĩu ũragĩcoka kũnjĩra mũtirĩ na mĩgũnda rĩ cumarĩ maraiyire kũ mũgũnda nĩ gũthondeka marathondekire mĩgũnda nĩ gũtura maraturire mĩgũnda ĩrathondekagĩrwo factory bũrũri ũraramĩire kũ nĩgetha mone kamũgũnda kao thĩtinyuo mũramendeirie mĩgũnda nĩ ũndũ wa tamaa mũkoroko wa mbeca icio nĩ mũrarĩire nĩ irathire mbeca icio nĩcio ciratwarire ciana cianyu mocarĩ mbeca icio nĩcio ciratũmire ciana cianyu ciratuĩka maraya mbeca icio nĩcio ciratũmire ciana cianyu cirathiĩ ciranyitwo nĩ mĩkingo mbeca icio nĩcio ciratũmire ciana cianyu cikuĩre na gũkũ bara ta manyoni makuo rĩu nĩ worwo nĩ mũgũnda nĩ worwo nĩ ciana ucoke uge atĩrĩrĩ atĩ andũ acio rĩ nĩ mokire nĩ maratũikarĩra maramũikarĩra na hakiri icio twarĩ nacio rĩ ciathire kũ kĩgongona gĩtũmaga andũ maimio kombo nĩ kĩgongona kĩrĩkũ mwĩnakĩo nĩgetha mũthiĩ atĩ mũrũgame muge atĩrĩrĩ atĩ Jehova arĩ o gĩtĩ-inĩ kĩrĩkũ nĩ gĩtĩ kĩrĩkũ kĩu na gĩtirĩ kĩgongona gũtirĩ ũthamaki wonekaga ũtarĩ kĩgongona mwathani agocwo athuri mũcoke hwaĩ-inĩ mũmathe Ngai mũtige ũkora tondu matithiaga athuri nginya ũkĩmwĩra anyite microphone ahoe ndangĩhota kũhoya tondu ndoĩ kwaranĩria na Ngai na athuri nĩo marũgamagia kĩgongona mũkũrinũ handũ ndĩrahĩtia cokererai Ngai na mũcokie kĩgongona kĩa athuri nĩgetha atumia mone gwa gũcoka
na ciana tuone gwa guka nigetha tucokie Ngai witũ gĩtĩ-inĩ tondũ ndakĩrĩ gĩtĩ-inĩ kana mũrauge gĩtĩ-inĩ kĩaũ nikio tũgwĩtwo gĩconoko mwathani agocwo nikio tũkũnyararwo nikio tũkũmenwo nikio tũkuonwo ta tũtarĩ andũ tondũ tũtirĩ na njamba citũ anake arĩa maigagwo kĩrugo-inĩ makarerwo nigetha kũngĩkaumĩra ũgwati rĩ anake acio makarũgama meko nĩ mĩrebi mĩtheri ũkoraga kĩmwanake kĩrathiĩ ũguo gĩũka kĩmwanake kĩa mĩaka 50 gĩũkage kwa nyina wa mĩaka 90 mam mimi niko njaa hakuna chakula hapa kwa nyumba tari murume guo ati hakuna chakula tari murume guo muiko mwatwarire kuria twanduragwo wa mugo gukanuruki murega kumanura niki kimuru gĩũka kĩgima gĩu ati gũtirĩ na irio gũkũ tari murume guo kimuru kĩa mĩaka 50 athuri mwetwĩkirie ũguo niki gĩtũmĩte athuri mũtwĩkie ũguo mũratũnũhire niki inyu mwaregete kũnũhwo nĩ baba wanyu niki tondũ nĩ mwarerirwo wega na mũkĩgĩa na atumia acio na mũkĩrũgama wega ithuĩ mũratũnũhire niki mũratũthũkĩirie generation itũ niki athuri njokerie athuri amwe gũkũ mũthĩ ngũmũcambũrĩra nginya mũikare wega niki gĩratũmire mũtũnũhe niki gĩratũmire mũtũnũhe athuri nĩ inyuĩ ndĩrarĩria tĩ kwĩnyita kanua ya nona makira tondũ nĩ matirĩ mũgambo athuri matitũirie mũgambo nona mahorerete ona matingĩaria ona matithikĩrĩrio mũrĩa ekugai mwatũnũhire nĩkĩ thĩinĩ wanyu rĩ mwaigire mwana ndakahũrwo no augire we no wakwĩrire tũgĩkwĩrĩra kũ nigetha mwana ũcio agĩe na thauti ya kuga mwana ndakahũrwo rĩ arutire kũ thauti wĩ mũthuri njũgũma njega yumaga kũ mwana ũcio ũgwĩtĩkĩra gũgũkararia rĩ ũgũkũng'ethera ũguo akwĩre ndikũhũrwo rĩ mwana ũcio agĩire mĩtugo kũ mĩtugo yake nigetha kwaga kũmenya ũyũ nĩ baba na kũmenya ũyũ nĩ mami niĩ tũgĩkũra rĩ tũronaga tũkĩũka ũguo mũbutĩti-inĩ ũkona mũtumia mũkũrũ agĩũka ũguo ũkehũra gĩthaka ambia hĩtũke kana tiguo gwahianaga ũkona mũthuri mũkũrũ agĩũka ũguo ũkegũtha gĩthaka-inĩ ambia hĩtũke rĩu gĩrathiĩ ũkamera mũcetoka na ũkaringa gĩthũri ũkagũithia mũtheka no ahĩtirie nĩ ithuĩ ciana kana nĩ athuri aya mwamanya ala mataire muria tondũ matigire kĩrĩra magĩthiĩ gũcaria ndogondogo magĩthiĩ irabu na ciana ciao magĩcoka makĩoya arĩ ao wakora ena mwarĩ guo rĩ ena mwarĩ rĩ mwarĩ wake nĩwe menake rĩ egũcoka kwĩre kĩ he kĩndũ agĩkwĩra atumia tũhoerei athuri aitũ nĩ mahĩtirie Biblia ĩuga atĩrĩrĩ maithe maitũ nĩ mahĩtirie na rĩu matirĩ ho nĩguo ũguo tũtigũtinda tũkĩng'ethegena mũno nĩ mahĩtĩtie na nĩ mahĩtĩtie nĩ tũgũgĩtũra hau nĩ atumia tuoye moko na igũrũ twĩte Ngai twarahũre mbegũ ya athuri ĩrĩa ĩkũrũgamia kĩgongona kĩa Ngai tũrũgamie kĩgongona nigetha kĩgongona gĩkĩ gĩtũrũĩrĩre tondũ gũtirĩ mbara tũngĩtoria tũtarĩ na kĩgongona gũtirĩ mũtikanahenio nĩ mũndũ mũtikanahenio nĩ mũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ gũtirĩ mbara mũgatoria mũtarĩ na kĩ na gũtirĩ mbara mũgatoria mũtarĩ na mũbango wa Ngai Ngai arĩ igũrũ nĩ ararĩra Ngai arĩ igũrũ nĩ aretana aroria kwaga kuoneka andũ mangĩndũgamĩria kĩgongona kwaga kuoneka mũndũ ũngĩrũgama oya moko na igũrũ na nĩ ngũmũrathima no kuoneke mũndũ ta Mutha mũndũ ingĩhũthĩra no kuoneke mũndũ ta Elija ingĩhũthĩra
no kuoneke mundu ta Joshua ingĩhũthĩra eha mundu ucio maiturire itu yahiana ta ya Sodomu na Gomora. Maisha maitu ni maharagana riu tutire nginya kana gakwa ingĩhekĩrĩra hatirĩ tondũ ndĩrageta baba na karia kangĩ ndĩrageta mamu gatiũĩ Gĩkũyũ twaragia Gĩthwaĩri nyũmba ũrĩ wakora mũng'oria makĩaria na ithe Gĩthwaĩri maragia Gĩkwao na maikaraga kũ? Maikaraga taũni. Nĩ matiraikara Nairobi kana maikaraga Mũrang'a ya Nairobi. No mwana ona ũngĩthiĩ Amerika ndĩrarĩ Amerika mũthenya ũngĩ, ona ũngĩthiĩ Amerika mũcumari ndaragia Gĩthũngũ, ndĩrarĩ Germany mũthenya ũngĩ ona ndĩracemania na cumari mararia Gĩthumari. Inyuĩ gũkũ rĩ nginya mũrũguo aroka daddy, how are you daddy? Ukajagia kuga ya tondũ ũrenda kũng'ang'ana ũhiane ta mwana ũcio. Handũ ho mwĩre wewe ndũkanjarĩrie kĩnyamũ kĩu. Atumia arĩa makunyaga ngunyũrũ ya haha tũgakunywo nĩgetha makunyirwo ngunyũ ya haha. Mũndũ wakunyirwo ngunyũ ya haha tone iria haha iria rũkunyũ rũrĩa mũndũ ekĩragwo rũkunyũ nĩ rũkunyũ ũguo ũkathiĩ ũgakũra ritho rĩothe rĩkauma nja na agũcũthĩrĩrie one kana nĩ ũkũrĩra ũguo ũkiuma hau ũrathiĩ ũgĩkaga ũguo nĩ rũkunyũ rĩrĩa wathecwo. Atumia acio makunyanaga rĩ mathire kũ? Mũrĩ akua na nĩkĩ kĩatũma ciana cianyu cimũremere? Ta imagine rĩu nĩ atumia igana mararera tũcũkũrũ toya guoko na igũrũ wakwa ina gacũkũrũ gwaku tũigana na nĩ gũtigĩrwo tigĩirwo mũgũtigĩrie kũ? Tondũ ndoĩ rũkunyũ rugaga atĩa nĩkĩo agũtigĩire. We wĩra waku nĩ korera, wĩra waku nĩ gũthiũrũrũka kanitha ka Waru ingĩ, ũgathiĩ Kathoreki, ũgathiĩ kũrĩa kũngĩ, ũgathiĩ kũrĩa kĩngĩ, ũgĩcaragia irio cia gũthiĩ kũhe ciana ũtaciarĩte. Mwathani agocwo. Hihi mũthenya ndamũhunjĩria ũru? Tũcokererei Ngai. Ĩra mũcio mwĩnake rekei tũcokerere Ngai. Rekei tũtigane na maũndũ maingĩ. Tũcokei magomana-inĩ. Twĩte Ngai na nĩ egũtũigua. Tũcokei magomana-inĩ ma Ngai. Ithuĩ akũrũ nĩ ithuĩ tũkũhota gũcokia bũrũri ũyũ harĩa wagĩrĩire. Ithuĩ akũrũ twambararia Ngai, Ngai nĩ egũtũrũngĩra ciana. Twambararia Ngai, ciana citũ nĩ kũrathimwo. Twambararia Ngai, bũrũri witũ nĩ ũkũgĩa bũthi. Bũrũri witũ nĩ ũkũgĩa kĩrathimo. Bũrũri witũ nĩ ũkũgĩa na mahiũ. Bũrũri witũ nĩ ũkũgĩa na ũtonga. Ũtonga tũtangĩnina. Tũtikathiĩ tũkũhoya hoyaga irio. Nĩ njiguaga ũru mũno atĩ mũtumia tondũ mũkũrũ okĩte kwara raini gũkũ atĩ arenda kabagiti ka mũtu. Ngakĩũria atĩrĩrĩ tondũ nĩ wara ũmũthĩ tũgacoka tuonane nawe mweri ũngĩ mũthiru. Mweri ũcio mwothe mũthiru ũgũkorwo ũkĩrĩa kĩ? Makũmbĩ ma njĩra-inĩ kamathire kũ? Mwathani agocwo. Tondũ nĩndakũnengera kabagiti ka mũtu ũmũthĩ rĩ okeno kĩ ũcio ũngĩ ũkũrĩa kũ? Kana rĩu ningĩ ũgũthiĩ kũngĩ ũthiĩ kwa mũndũ ũĩ kũnyarara rũrĩrĩ rũrũ rwitũ athiĩ akũnyarare athiĩ akũrume agwĩte nyinyi ni mtu wa kuombaomba wewe ni mtu bure. Mwathani agocwo. Toya guoko waku na igũrũ. Ĩra Ngai uga Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ ndoya guoko gũkũ na igũrũ nĩ ndagũthaitha ũnjigue tu nĩ ngũhĩtĩirie nĩ nyumĩte moko-inĩ maku nĩ nyumĩte kĩrĩra-inĩ gĩaku niĩ ndĩ mũndũ mwaganu na irĩra iria ndĩ nacio nĩ ciakwa ngoma na nĩ ndahera mehia makwa nĩ ngũkũhoya tu njokerera na nĩ ngũgũcokerera nawe ũnjokerere ũndathime ta ũrĩa warathimire maithe maitũ ũrathime bũrũri ũyũ ta ũrĩa warathimire bũrũri witũ wa tene na nĩ tũgũtũũrĩra. Mũndũ nĩ auge amen. Mwathani agocwo. Verse 4. Ningĩ ngĩigua mũgambo ũngĩ umĩte igũrũ ũkiuga atĩrĩ, inyuĩ andũ akwa umai kũrĩ we nĩgetha mũtikagwatanĩre na mehia make. Umai kuma mĩtugo ĩyo mĩũru mũtikanyigwatanĩrio na mĩtugo ĩyo. Nĩ mũgambo ũrauma na igũrũ atĩ mwĩtheme maũndũ marĩa mangĩtũma mwage gũikara wega-inĩ wa Ngai.
mutigane na irera iria cingĩtũma mwage kũnyitanĩra na Ngai. Athuri mũcoke boi-inĩ, athuri mũcoke magomano-inĩ ma njĩra, na inyuĩ atumia mũrute ũrĩa wamwarutaga, nĩgetha kĩrĩra kĩa Ngai kĩrũgame na bũrũri wa Ngai ũcoke harĩ wagĩrĩire. Tondũ ũyũ nĩguo bũrũri Ngai amũrĩte wa gũcokia kĩrĩra kĩa Ngai. Ũyũ nĩguo bũrũri, na Ngai aratuga mũhere mehia nĩgetha atherie bũrũri wanyu. Na nĩguo arauga atĩrĩrĩ, ningĩ ngĩigua mũgambo umĩte igũrũ ũkiuga atĩrĩ, inyuĩ andũ akwa, umai kũrĩ mũndũ ũcio, umai kũrĩ irĩra-inĩ icio, umai kũrĩ mĩtugo-inĩ ĩyo ya waganu, umai njuko-inĩ, umai kũrĩ maũndũ ma kũhotomithia andũ arĩa angĩ. Umai irĩra ciakwa ngoma, umai njuko na mĩhahe, umai rumena na rũranyararano, umai kũnyariana, kũhũrana, umai endanai, pendaneni mukae kama watu wa jamii moja. Pendaneni mukae kama watu ambao wanaelewa kunaenda wapi, maana huyu Mungu anatupenda. Mũkũrinũ nĩguo twĩtanĩra tondũ wa kĩhingũra kanua gothe. Akĩtumũrire kanua rĩu no gũtwĩtanĩra atwĩtanĩra. Atĩ mume kũu mũtige kũgwatanĩra na mehia ma andũ acio, mehia make, na nĩguo mũtikae kwamũkĩra mĩthiro yake. Mũtikae gwĩka atĩa? Kwamũkĩra mĩthiro yake, tondũ nĩ gũthira arathira. Ndamwĩra atĩa? Ũthamaki ũrĩa wa kũnyarira andũ ũmũthĩ ũyũ nĩ waharũrũka thĩ. Mwathani agocwo. Mathamaki marĩa matũrĩte mahotomithĩtie andũ, mathamaki ma ũtunyani, mathamaki ma wenji no kuri, wothe nĩ meka atĩa? Ũthamaki wa ngoma nĩ wamomoka. Kenya ũthamaki wa ngoma nĩ wamomoka. Nĩ kũndikĩrĩra tũrandikĩrĩra ũmũthĩ ũyũ atĩ ũthamaki wa ngoma gũkũ ndũrĩ na hinya rĩngĩ. No rĩu rĩ, wagũithio nũ? We nĩ umĩte kwa ngoma nĩgetha uge ũthamaki wa ngoma nĩ wagwa. Mwathani agocwo. No nginya twĩrire Ngai, no nginya tũgarũrũkĩre Ngai nĩgetha twĩte Ngai ũyũ tume mũthamaki-inĩ wa ngoma, nĩgetha Ngai ahande kĩrĩra gĩake, ahande mĩtugo yake. Verse 5, ahande njĩra ciake, ahande mĩgambo yake, nĩgetha twatua kũrũgama ũguo twaria kiugo kĩmwe na gĩkaiguĩkana, twaria mũgambo ũmwe ũguo kĩrĩa mũtĩ ũkagwa, twaria mũgambo ũmwe ũguo maroho marĩa matũmĩtwo gũkũ gwitũ makaharagana. Mwathani agocwo. Nĩ tũhũrĩrei Jesũ karũhĩ kega, tũhũrĩrei Jesũ na hinya. Ũcio nĩ cibo mũrahũrĩra, hũrĩrai Jesũ rũhĩ. Ta ũcũthĩrĩria mũndũ ũtarahũra, tambatige, ta ũcũthĩrĩria ũcio ũtarahũra ũmenye ũcio nĩwe ũkorwo warĩ mũrogi. Ta hũrĩra Jesũ rũhĩ. Tarana ũrĩa ũtarahũra rũhĩ, ũtarahũra na hinya, ũmenye ũcio nĩwe ũkũrĩaga, ũcio nĩwe ũhandĩire gĩthitũ. Hũra na hinya, na hinya. Asante. 5. Nĩgũkorwo mehia make rĩ, nĩmeiganĩrĩire magakinya o igũrũ, nake Ngai nĩaririkanĩte mawaganu make. Haiya, atĩ mehia make meiganĩrĩire, makeiganĩrĩra magakinya o igũrũ, nake Ngai rĩ nĩaririkanĩte mawaganu make. Ngai nĩaririkanĩte mawaganu ma atumia na athuri, Ngai nĩaririkanĩte mawaganu ma anake, nĩkĩo aroka gũtwĩra atĩa tũgarũrũke. Nĩateharirie gũtũgarũra. Huyu Mungu yuko tayari kutubariki. Huyu Mungu ako tayari, anasema niko tayari kusafisha nchi yenu, niko tayari kuiunganisha, kuiregesha katika mipango yangu. Huyu Mungu yuko mahali hapa. Ngai ũyũ eha, ona mũthuri ũcio acoka mwĩre Ngai arĩ ta mũhutio, mwĩre ona wacoka Ngai arĩ o gũkũ, ona wacoka mũhutio ũcio ũracoka mwĩre ona wacoka Ngai e gũkũ, araika ake me gũkũ, roho wa Ngai twĩnaguo gũkũ nĩ ũgũthamaka kuma ũmũthĩ ũyũ. Twaneana bũrũri
witũ wa Kenya moko-inĩ ma Ngai. Enjine kuri ahoya ngoma, ahoya mĩhianano othe nĩ twamaragania, nĩ twamunya ũthamaki bendera ciao ciothe. Tasimunya, tasimunya. Yes. Tumuja rĩngĩ. Shaitani etagwo atĩa? Shaitani etagwo atĩa? Nĩ twamunya shaitani. Nĩ twamunya shaitani kuma bũrũri wa Kenya. Bũrũri wa Kenya ndũkathwo nĩ ngoma rĩngĩ. Hai. Endo utoe hiyo kitu. Si unajua? Utoe hiyo kitu. Bwana asifiwe sana. Shaitani yako gatia? Tadio mere, maigeria na kou. Gieni na huko ndani. No mere marute nyamu icio mekerete hau. Ndiko cienda huko. Mwathani agocwo. Ate shaitani etagwo atia? Okaga gwĩka atia? Okaga kũmunya. Okire gũtũmunya. Agĩtũnyarira. Nikio tutari thayo. Umuthi Ngai ni atucokeria thayo witũ. Mwathani agocwo. Umuthi Ngai ni atucokeria ki? Thayo witũ. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ate twina thayo wa Ngai. Mutikihurire Jesu rohi. Verse 6. Muhei otauria araheanaga, murehei maita meri na uria arekite. Ucio urakunuhaga mucokeriei mawaganu make. Ucio uraruaga nawe mucokeriei makiria mauru. Rekei tuthome ibuku ria Ayubu 1, Job, the book of Job 1, nigetha ngũbundithie ni atia mwagĩrĩirwo gwĩka na ũrĩa tũkwambĩrĩria gwĩka kuma rĩu. Mwathani agocwo. Ibuku rĩa Ayubu. Nĩ mũrakenio nĩ wĩra ũyũ? Arĩa matumaga ciondo ici toya guoko na igũrũ. Thank you. Ngai nĩ amwĩkĩte maũndũ mega mũno mamagegania. No ũngĩ ũtumaga kĩondo ũngĩenda gũkorwo agĩtuma kĩondo? Oya mũgũko na igũrũ biũ. Nĩ ũrona mũtumia ũrĩa wĩna nguo ya yellow? Ta rũgama toko kana ha gatagatĩ. Etagwo Jane. Mũndũ ũkwenda kũjoini timu ĩno atumage kĩondo. Mũtumia mũniaru. Ona airetu wa imoko na igũrũ. Girls, young ladies, unataka kuchukua na wewe ni mtoto. Inua mkono juu, young girls, kama unataka kujiunga na hii timu ya kufundishwa ujue kushona chodo. Jenny ndio ule pale, mnamuona huyu ametwekea magogo kwa kichwa. Unamuona. Sasa huyo mumuone, ujiandikishe hapo ndio upatiwe kazi hii. Hawa mama wanakula vizuri. Sema wanakula vizuri. Hii kiodo moja tunauza hii kwanza nimeuza shilingi 5,000. Sasa hawa Januari mnahama. Januari mutigokoma. Icio ndo mutigokoma maratathi-inĩ rĩngĩ. Kanyoba nĩ tũrarekire. Hallelujah. Mutigokoma maratathi, mugokoma kũndũ kwĩna maĩ. Kũndũ nginya ndũrĩthiaga nja atĩ kabata. Ũrĩikaragira handũ ũgaikara ũhorerete ũgathoma ngathĩti. Okay. Mwathani agocwo. Ayubu. Mulisikia hawa watu hawajasikia? Job. Ayubu 1. Bũrũri-inĩ wa Uzi. Bũrũri-inĩ wako. Tuge bũrũri-inĩ wa Kenya. Tiga gwĩkĩra Uzi. Bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ kwarĩ kĩ? Nĩ kwarĩ mũndũ watũire kuo wetagwo Ayubu. Mũndũ ũcio ndarĩ ũcuke. Athuri mũthikĩrĩrie. Ũcio arĩ mũthuri. Mũndũ ũcio ndarĩ kĩ? Ndarĩ ũcuke. Ningĩ arĩ mũndũ mũrũngĩrĩru. Icio nĩcio quality cia kĩ? Cia mũthuri wa rĩu ũrĩa tũrenda. Na rĩu athuri aya nĩ tũkuoya gĩcamio. Ma nĩ tũkũmũhũra. Tũkũmũcamũra. Nginya mũcoke raini.
kana nä må gå twä tä kä ria mami maitå athuri atå mahå macokio mau tå må rutå rä kå rä a marä nä getha meke atä matå cokie må bango-inä wa Ngai. Å yå nä etä kä ra rä u akauga atä a nä nini hiyo mami? What is that? Nani amekwambia ulete hapa? Nani amekwambia? Wacha hapo na uende na usirudi hapa tena. Bũrũri-inĩ wa Uzi nĩ kwarĩ mũndũ watũire kuo wetagwo Ayubu. Mũndũ ũcio ndarĩ ũcuke, ningĩ arĩ kĩ? Mũndũ mũrũngĩrĩru, nĩetigĩrĩte Ngai. Arĩ mũndũ ũtarĩ kĩ? Reke tũthiĩ hamwe kahora. Reke tũthiĩ kahora. Nĩ mũrarora? I don't want movement. Koki, stop the movement or get out. Kama watu wametoshea huko, wametoshea, kaeni huko nje pale kwa mlango. I don't want movement hapa. I'm talking of something very serious. Na nyinyi kumove mna move. Bũrũri-inĩ wa Uzi nona ndirahĩngĩcwo. Andũ marahĩngĩca nĩkĩ? Tondũ ndĩraria kaũndũ ka gũcenjia. Retiko niko karahĩngĩcwo. Ngai Fita erire Jesu erire Fita atia? Erire u ngome ĩno coka thutha wakwa. Ngome ĩyo nĩ coke thutha itũ. Iyo yako kira andũ mĩhang'o, miagago. Sitaki movement hata moja. Na kama hautaweza kusimama, kwenda kabisa nyumbani. Mũtigũtũhĩngĩca rĩngĩ. Ndimũrie kwego macia huko mu. Bũrũri-inĩ ũcio wa Uzi nĩ kwarĩ mũndũ watũire kuo wetagwo Ayubu. Mũndũ ũcio ndarĩ ũcuke. Tũthome hau. Mũndũ ũcio ndarĩ ũcuke. Ningĩ arĩ mũndũ mũrũngĩrĩru. Ndarĩ kĩ? Number 1 ũcuke. Number 2 arĩ mũndũ nĩetigĩrĩte Ngai. Number 3 nĩetigĩrĩte kĩ? Nĩetigĩrĩte Ngai. Number 4 nĩyo warĩ mũndũ ũrĩa mũnene. Number 5 Nikomere kwene sherire guko. Toya imoko na iguru mokomere. Mokomere. Nidohorithie ithitu iria cie nyumba ino ciothe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hallelujah. Number 4 nataka na verse 5. Musibadilishe mpaka nikwambie. Nĩtũkũingata gũkũ. Gĩkĩ no nginya njarie. Ona meka atĩa. No nginya twĩke atĩa. No nginya twari. Na maremo tũkuoya Biblia. Tũkĩrĩ na Biblia citũ. Number 5. Maugaga atĩrĩrĩ. Nĩetigĩrĩte Ngai na agethemaga maũndũ marĩa arĩ mwĩthemi maũndũ marĩa moru. Ũcio nĩyo quality. Ũguo nĩguo mũthuri abatie gũikara. Nĩtũrahurutana rĩu hau atĩ mũthuri agĩrĩirwo kĩ? Mũndũ ũcio ndarĩ mũthuri ndarĩ ũcuke. Athuri nĩmũrathikĩrĩria? Athuri athuri no ũcio ũretĩka ĩĩ? Nĩ mũthuri ũrĩkũ ũcio wetĩka ĩĩ? Rĩu nona nginya matiũĩ gwĩtĩka. Mũthuri etĩkaga ũĩ na mũgambo na mũrurumo. Ti gwĩtĩka ĩĩ? Ĩĩ nĩ atumia. Mũthuri ũcio ndarĩ kĩ? Ndarĩ ũcuke. Ningĩ nĩ mũndũ mũrũngĩrĩru. Ningĩ nĩ mũndũ mwĩtigĩri Ngai. Ningĩ nĩ mũndũ mwĩthemi maũndũ moru mothe. Ũcio nĩwe mũthuri ũrĩa ndĩrenda gũkũ. Ũcio nĩwe mũthuri ũrĩa tũkũrũgamia gũkũ. Ũcio nĩwe mũthuri ũrĩa ũgũkorwo bũrũri-inĩ ũrĩkũ?
na kwaga ũguo iboko tũkũthondeka nyahunyo nĩ mũtatuona nĩ gwathũka oro rĩmwe. Verse 2 gwathũka oro rĩmwe buthu mũthuri agĩoka gwakwa niĩ ũrĩa ũrĩtwo nĩ nyanake nĩ ndĩraigua kũgana ndingĩhota gũikara thĩ ũmenya nĩ kũrũngwo arũngĩtwo niĩ nĩ ngũmarũnga ndĩkĩrĩ mũndũ mũru niĩ. Ayubu arĩ na ariũ mũgwanja ta ũũ thikĩrĩria biũ. Ayubu arĩ na ariũ mũgwanja na airĩtu atatũ. Ariũ kĩ na airĩtu aigana? Tũthiĩ verse 3. Ningĩ nĩ arĩ na ng'ondu 7,000, ngamĩra 3,000, ndegwa cia kũigana kuohwo macokio 500 na ndigiri 500, na arĩ na ndungata nyingĩ mũno. Mũndũ ũcio nĩ mũgiĩki. Rĩu ta imagine wĩ gũkũ mũthuri na atumia me gũkũ mohokete kwara raini na ũkĩte kwara raini. Nĩ ũranyita kabica kau? Kĩũria tigeconoko gĩkĩrĩtwo bũrũri-inĩ. Mũthuri ũyũ arĩ mwendi Ngai, arĩ na ngamĩra 7,000, ng'ondu 7,000, ngamĩra 3,000, ndegwa 500, ndigiri 500, na arĩ na ndungata nyingĩ. Andũ mamwĩtaga mwathi witũ. Andũ mamwĩtaga kĩ? Mwathi wa ma. Titaja ngiri ĩngĩ ndĩronire na haha ĩkĩharũkia andũ na gũkũ magũrũ-inĩ make atĩ nĩ ũrĩ njathĩkagĩra. Nĩguo mwathi wakwa nĩ ndĩgwathĩka. Akũharũkĩtie na gũkũ. Ũcio nĩguo twĩtaga ũhoi wa ngoma. Na arĩ na ndungata nyingĩ mũno. Nĩwe warĩ mũndũ ũrĩa mũnene mũno kũrĩ andũ arĩa angĩ othe mwena wa irathĩro. Ũguo mũthuri niwe wagĩrĩirwo nĩ gũthamaka tondũ mũthuri nĩ mũthamaki. Athuri nĩ mwaigua mũrĩ athamaki? Nĩ mwaigua nĩ inyuĩ mũbatiĩ gwathana? No mĩtugo no nginya mũgarũre. Mĩtugo no nginya mwĩke atĩa? Mũndũ ũyũ arĩ mũtongu, arĩ na indo tondũ nĩ mũndũ warĩ mwĩtigĩri. Ũgĩtigĩra Ngai na wĩikare ũrĩa Ngai arenda, indo no kũrehwo cirehagwo tondũ indo nĩ cia Ngai. Indo nĩ ciao na Ngai nĩwe ũheanaga, na Ngai nĩwe ũkwendete, na Ngai nĩwe ũkũrathimĩte. Agakiuga atĩrĩrĩ, arĩ na ndungata nyingĩ mũno. Nĩwe warĩ mũndũ ũrĩa mũnene mũno kũrĩ andũ arĩa angĩ othe mwena wa irathĩro. Verse 4. Ariũ ake rĩu haha nĩho ndĩra mũnyite biũ ta mũthuri. Nĩ inyuĩ ndĩrarĩria. Nĩ mũratega matũ haha? Inyuĩ maraigua mamenete. Nĩ mũkũmenanga. Ariũ ake nĩ magĩaga na iruga. Ariũ ake nĩ magĩaga na kĩ? Na iruga. O mũndũ rita rĩake. Ariũ ake 7. O mũndũ rita rĩake nĩ aharagĩrie iruga gwake mũciĩ. Haleluya. Na nĩ metaga arĩ a nyina acio ao, acio atatũ. Magĩthiĩ iruga nĩho thikũ ici tuga party after party. Mauma gũkũ magathi kwa Njoroge, mama kwa Njoroge magathi kwa Kĩmani, mama kwa Kĩmani magathi kwa Mwangi, mama kwa Mwangi magathi kwa Kariuki. Ciana 7. Ũguo nĩ maruga maigana? 7. Metaga arĩ a nyina acio atatũ nĩguo marĩanĩre na manyuanĩre nao. Verse 5. Na matukũ ma maruga macio mathira-rĩ, Ayubu nĩ amatũmanagĩra moke nĩguo amatherie. Marĩkia gũthiũrũrũka kũrĩa, kũruga na maũndũ marĩa mothe, Ayubu nĩ etanaga ciana ciake nĩgetha eke atĩa? Oke amatherie. Nĩ mwanyitagĩrĩra kĩu? Ũguo mũthuri agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Gwĩtaga ciana ciake kaingĩ. Gwĩtaga ciana ciake kĩ? Kaingĩ. Nĩgetha ũgaciarĩria kiugo gĩa kũmatheria na kiugo gĩa kũmarathima. Na mũtumia nĩ mwana waku. Ũgĩta ciana ciaku ũgeta nginya mũka? Ĩni. Na inyuĩ atumia mũgatiga gũkahakagia athuri. We nawe rĩ, na gũtũgia ũratogia ĩ. Ona ndũkareka tũhurũke.
atumia na kulia kwa mawa jiko na kulia kwa mawa ngagoi ate akameta nigetha moke niguo amatherie niokagira rucini ni murathikiria thuri niokagira rucini tene akaruta igongona ria njino ni undu wa umwe wao icio nicio ciake mugwanja ni undu wa umwe wao tondu eciragia atiri no gukorwo ciana ciakwa ni ciehetie ikaruma Ngai na ngoro no ukorwo hihi ndamatheragia nunda maundu mangi to no ukorwo hihi ciana ciakwa ni ciehetie cikaruma Ngai na ngoro arutaga igongona ni undu wa gwiciria ciana hihi no cikorwo cihititie tondu ndendaga kindu kingituma morano na ndugu ya Ngai uguo etaga ciana ici o rucini marikia iruga magoka o rucini makaririo magatherio akacoka karuta igongona ria njino ni muraigua thuri aya mati ni tumanirwo aya munjigwe kana mwage kunjigwa nie ni damwe ndeka atia athuri oigo goko na iguru maroria thengia tukite mamerio ni thi na kou mehererio gaibu ino haleluya ucio niguo wari mutugo wa Ayubu wa mahinda mothe ucio niguo mutugo wa muthuri mwathani agoco na aria makwireirwo aria matari na thuri we niwe muthuri ukoya kihe giaku kiria gikuru ugagitua muthuri nyumba iyo gikarutaga magongona ma muthuri ni muranyita verse 6 ni kurikia ndiarikia nijo ni mumboekire muno no reke inde mwirema hamujaboeka pigia Yesu makofi basi kama hamujaboeka na riri muthenya umwe araika ni maathire kurugama mbere ya Jehova na shaitani onake agethie hamwe nao niona kire gitumaga muthuri uyu arute magongona maya tondu araika magethie uguo ri nake shaitani na kiherehere ari hau nginya Ngai akimuria umako atenyuma na goko ndathio ndeka atia kiu nikio gitumaga tugitire ciana citu turugame ina maguru maitu rugama tu noko ndungihota kurugama ati umuthi uyu nitugucokerera Ngai na nitugwika maundu maria magirire athuri nikuhoya tu o haria uri uhoye muhera kuri Ngai watu wote wasimame kwa miguu yao let us all stand up and standing as we bless ndenda tugena ihoya atumia muhingure kanua kanyu ndenda ugena dakika 3 cia kuhoera athuri dakika 3 ya kuombea wase waombee tu wasimamishe wase tukue na wase watatu hapa tuakue kama example for example wewe mose kijana kuja na wewe kuja wewe nyinyi watatu hivyo kuja mose mkolino mikolino ega wazee wa kolino wako hapi wakuja wona muthuri mkolino hakuwe nawe mukunyo mwira ni woreto onako ni mundu yangi toginya kore mukuru onako ni mundu yangi uka kijana kamwana gaka niko kamwana gako kare gakuru gaka niko kare gakuru baba rugama mugu mutiokange ukangai wewe mwanake kada wewe mutumia rugama iha dada atumia othe wanawake wote munyoshe mikono hapa na kama kuna mzee yako karibu na wewe umunyoshe mikono aliye mwe hakwena thuri mugaruruke kuri athuri wanyoshe mikono yao sasa nataka muinue tu fungua kinywa chako hugura kanwa gaku walie kigo gya kirathimo igoro rya athuri aya nyosheni mikono wale wako hapa mbele nyosheni mikono kama kuna mzee karibu na wewe munyoshe mikono sasa ufungue kinywa chako nena tu neno alia tu kigo tu ira Ngai fafa ririkana athuri aitu
Bũrũri ũyũ nĩ ũrabatara kũrũgamio na kĩhoto. Bũrũri ũyũ nĩ ũrabatara kũrũgamio wĩna anake anini na anake anene na athuri. Bũrũri ũyũ nĩ ũrabatara athĩnjĩri arĩa marĩgũthĩnjagĩra Ngai. Bũrũri ũyũ nĩ ũrabatara andũ arĩa marĩũkaga na magongona mao na ũkamaigua. Bũrũri ũyũ nĩ ũrabatara kuohorithio kuma moko-inĩ arĩa maheririe athuri kĩrathimo-inĩ gĩaku. Bũrũri ũyũ nĩ ũrabatara athuri aitũ macoke boi, macoke kĩrĩra-inĩ, macoke magomano-inĩ ma njĩra, nĩgetha matuĩke a kũrathimwo rĩngĩ. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kushukuru, nasema ni asante, maana wewe ni Mungu. Leo umetufundisha jinsi tunavyostahili kuishi kulingana na mapenzi yako. Mungu, nimeleta wazee hawa mikononi mwako. Wamesimamia wazee wote wa taifa la Kenya na Afrika nzima, maana umeleta ufufuo, na hawa wazee walidunishwa na wakaondolewa kwenye mikononi mwako. Ndio kwa maana hawana sauti tena, hawana nguvu, maana waliitwa shetani, waliitwa ni waabudu wa shetani. Walipozungumzia kuhusu tamaduni zao, waliambiwa ni waabudu wa shetani. Walipoendeleza kazi zao kuabudu, walipokuwa kikuabudu, waliambiwa waachane na hayo maneno, maana ni ya kishetani. Mungu, maana wewe ndio ufundisha watu. Ninajua hayakuwa ya kishetani, yalikuwa mafundisho yako. Wewe ndio uliwaambia jinsi ya kukuja katika nyumba yako. Sasa na kutoka sasa na kwenda mbele, na kuomba uwapatie ufunuo mpya, uwapatie kifunguo kipya, uwapatie maelezo mapya na maelekezo mapya. Wazee hawa wasimamishe utukufu wako. Wazee hawa wainue madhabahu yako. Wazee hawa wainue njia zako. Kama sasa hivi umetupatia baraka za nchi hii, umetupatia maongozo ya nchi hii, umetupatia ufalme wa nchi hii, kutoka sasa kwenda mbele, nchi ya Kenya imebadilika. Maana maongozi yote ya kishetani yameporomoka, minara yao, ashera zao na madhabahu zao zote zimeporomoka, za Freemason na makanisa ambayo iliinuliwa kwa njia ya kifreemason, ya waganga, warogi na Illuminati, yote imesambaratika. Na hawa wazee sasa wameinuliwa tena. Wazee sasa wameinuliwa tena katika jina la Yesu Kristo. Utukufu wako utasimama katika nchi yetu. In Jesus name we pray. Asante, pigeni Yesu makofi. Endeni mukae chini. Endeni sasa mupumuzike. Hiyo kitu imeandikwa katika ulimwengu wa kiroho itafanyika. Nchi yetu itabadilika. Sema, nchi yetu itabadilika. Kwa hivyo nataka, nimemaliza mahubiri yangu. Mumefurahi? Nimwakena niko mushokeria thuri boy una inyu mwathikire athuri nimanyito atumia mwathikire athuri na muhe ciana cianyu cia iritu kirira. Waigua, mwathikire athuri na mucoke muhe ciana cianyu cia iritu ki, na kuria watonyire ukikosha ngiri waku mutumia uthio here mehia macio, na ucokerere nyumba gwaku, na ucokerere ciana ciaku, nigetha Ngai etekere guturathima. Mwathani agocwo. Mundu ria waigua ni arakara oya guoko na iguru. Hello. Bwana asifiwe sana. Chakula iko tayari? Yeah? Asante. Sasa mtawazafu ama watanini? Equation iko sawa mkiangalia na namba na equation. Yeah? Ama italete equation. Sijui kama unanielewa. Tuko sawa sisi zote. Tutafurahia sisi zote. Ama ni changamoto. Na oyo otweke mutugo wito mweri wa 10 tariki 12 hingo ciothe December ni turiukaga tukarianira. Hingo ĩngĩ nĩ tugakorwo kũndũ kũnene. Hĩndĩ ĩngĩ nĩ tugakorwo kũndũ kũnene na mũgoka na ciana cianyu. Na mweri wa kana Ngai atukinyanĩria hingo ya Pasaka no tugoka kũndũ kũrĩkũ? Tuke ningĩ tukũngũĩre kĩ? Tukũngũĩre Ngai. Nigetha tukarora tuone kana athuri mekĩte atĩa? Kana nĩ magarũrũkĩte. Na mwana mũthuri ũrahĩtia mũkahũrĩra thimũ, nĩ ngũtũma na jeshi.
nego ndina jesi gikothi ndirathondekire athuri othe no nginya marungwo macoke raini na magakurungika nitukurunga ona ari mukuru nitukukunywa kiboko tutigwitikira ukoraga muthuri mugima wa miaka 80 haria rugiri-ini airetu menikuo marahura haria nake akaruta mutongi wake akaja guthuguma hau ukarigwa kwathi atia riu gwathi atia uguo andu nginya makora maitho na nikio na airetu guku marekera maitho mana tondu ni morire tondu kiri aronire ni aramakire eti oru uyu musiana na shidwa uyu no pastor ni pastor. Habari yako unaitwa nani? Mary. Mary nani? Ndonge. Ndonge. Nada. Naito. Umefurahia mahubiri hayo? Bado mimi ni pastor. Nikoligo mararigo gike nakio kia hujio goko nekiriko. Nitukwibanga rekei ndi mabange riu. Tutajipanga pale kuna chakula nitukuria wega tuhune o mundu ahune ndetiguo ucoke wakohe kamutu kuoneka ukue kamutu uthii ukarire muci na kamutu kau ni ndakahoera ati wathi kuria kianjie kukururia mwiri waku gagikuririkanagia Ngai gagikwiraga mutumia na muthuri agirwo ni guikara atia thiini wa Ngai. Hello. Waziri, walitoa? Waambie wakuje kama wametoa. Hapa si Amerika. Mtu asituletee mambo ya Amerika hapa. Herebo roina boy. Jeni herebo wainete ha roina bote. Wagekuyo. Naweza kumbuka. Hebu mpelekee microphone pale. Atukumbushe sasa. Mambo. Sasa. Nwashio na ihesi yako. Siuma Amerika thaa ici. No ciuma na nyamo matu. Najua hapa si Amerika, hapa ni Kenya. Sasa hapa hatupendagi hizo vitu. Tunaelewa? Yeah. Huyu anaitwa Danstan Wanyoike. Na huyu anaitwa Samuel Waruige. Huyu ndio Waruige Dora. Sawa. Huyu ni mukuru. Akorogo Amerika. Aruta jeshi ya Amerika na mundu metagwo ni FBI. Ama ni nini? Intelligence ya Amerika. Intelligence ya Amerika. Aragiraga thuku. No yatwarithagia ndege. Mutawasalimia. Praise God. Praise God again. Kwa majina again naitwa Sam. It's a pleasure seeing you over here and it's a pleasure Okay, nafurahi kuona dad akiwa hapa hivi and like mkikuja kumsupport and being there for him. So I appreciate you na napenda and I hope to fellowship with you again. Thank you. Praise God. Praise God again. Kwa majina naitwa Dan. Nimefurahi sana kuja hapa. This is my I think third time kuja hapa and I napenda venye naona nyinyi wote hapa mkisupport dad. It's a blessing and I'm happy to be in this family honestly. Na leo like tumekuja tu to support dad as much as we can and seeing your faces and seeing everyone happy eating enjoying with dad's pleasure, it's a blessing. Na Mungu abariki na hiyo. Asante. It's a blessing. Dad, we're supporting dad. It's a blessing. Nasi yako wapi? Okay, sawa. Niki salimia na mzee.
Yo no wale wa stadium. Stadium lakini very good. Very good. Very good. Ali agethoko. Thank you. Very good. Yes. Apigwe picha. Njia za kuomba kitu ni mingi sana. Mzee alikuwa anataka picha. Yes. Thank you. Thank you. Thank you. Enda mkasavu watu pale. Enda pale musavu watu pale. Sawa. Thank you. Ndemwiraga ndeciana nyingi mukaga gwĩtĩkia. Yeah? Alijua hiyo wimbo? Amechukua hiyo rhythm. Toroka mena igoro. Anza tena. Tuanze tena. Ngoja. Tengeneza hiyo rhythm kwanza. Ngoja kidogo atengeneze. Tutu. Hiyo, hivyo. Aba imotige. Ndira tuine rwimbo utoro ni rwimbo wa kigongona. Turuine turi hamwe tari ihoya. Niguo. Nigetha maundu maria mothe twaria haha matuike magukinyanira. Na kama uko na miguu yako na ni mizuri, usimame juu. Kama uko na miguu yako, kila mtu aliye ndani hapa na uko na miguu mizuri. Haya, twende. Pole pole tu. Hivi. Hey.
thengio Ngai baba nĩ ndakwambararia nĩ ndagũcokeria ngatho athuri moe moko na igũrũ atumia manĩrĩrie kĩrathimo baba nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ndauga ũrĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhiana tawe we nĩwe mũthamaki wa athamaki we nĩwe mũtugi wa atugi we nĩwe ũrathimaga ciana ciaku na nĩwe ũtũmĩte tũkorwo tũrĩ gũkũ nĩ ũndũ wa kĩrathimo gĩaku nĩ ndakwambararia rĩngĩ mũthamaki wa athamaki we nĩwe ũtũmĩte na ũgatũhe ũthamaki ũyũ nĩgetha tũthamake tũrĩ thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ waku na tũikarage wega-inĩ waku Ngai nĩ ndahoya mũhera mehia maitũ na nĩ ndatherithia andũ aya othe mangĩratuĩka marĩ atheru o tũrĩa Ayubu atheragia ciana ciake o tũrĩa Ayubu arathimaga ciana ciake Ngai nĩguo ndarathima ciana ici tondũ nĩ wamarehire moko-inĩ makwa baba nĩ ndamarutĩra igongona rĩa thĩnjo atĩ kuma ũmũthĩ ũyũ kĩrĩa kĩramahĩngĩte kĩrĩa kĩramagirĩtie makorwo magĩthiĩ kana magĩtherema nĩ kĩehera ũthamaki ũrĩa atũrĩte ũtũhinyĩrĩirie nĩ wathenga ũthamaki wa ngoma thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ wathenga ũthamaki wa mahianano thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ wathenga atĩ kuma ũmũthĩ ũyũ baba bendera yaku nĩ ĩkũrirũka mũthamaki waku wa thayũ nĩ ekũrirũka ũthamaki waku wa thayũ nĩ ũkũrirũka Ngai arĩa maranyitana nĩgetha mahotomithie kĩhoto gĩaku Ngai mangĩroharagana mangĩrothi na mĩri ya mĩkongoe mangĩroitĩka baba na mangĩroita maĩ marĩ irũtũ matikanagĩa na mũrũgamo kana kĩrũgamo magĩe na wagagu na magĩe na guoya na maikare baba maguohete nĩgetha matikagĩa na hinya kana meciria magohotomithia bũrũri ũyũ Ngai nĩ ndawambararia nĩ ndawaiga gatũrũ-inĩ gaku ga kĩrĩma igũrũ atĩ kuma ũmũthĩ ũyũ mwaki na ũtheri ũthiĩ na mbere na gũkenga igũrũ wa bũrũri ũyũ witũ ũkengere athuri ũkengere atumia ũkengere anake na airĩtu ũkengere nginya ciana ona arĩa marĩ mabũrũri ma nanja-rĩ arĩa maumĩte bũrũri-inĩ ũyũ-rĩ kĩrathimo gĩa bũrũri ũyũ kĩngĩro makorwo kũrĩa marĩ mangĩrotuĩka kũrathimwo kũrĩa mararutire kamũtu kao kũrĩa mararutire gacati kao kũrĩa mararutire mbeca ciao nĩgetha atumia na athuri aya makene Ngai ririkana guoko kũu kwaruta ririkana guoko kũu kwaruta ona akaunti ĩyo yaruta baba nĩ ũthamaki-inĩ waku nĩ ndakwambararia na nĩ ndagũcokeria ngatho we nowe Ngai na tũtirĩ na Ngai ũngĩ baba nĩ ndagwĩta nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ reke gĩtuĩke gĩa kũhotana na arĩa mekũgeria gũkĩrĩra kĩgongona gĩkĩ-rĩ makĩgeria kũrehe njambio-rĩ makĩgeria kũrehe mĩario ĩtarĩ mĩega-rĩ makĩgeria kũhũrithania andũ-rĩ makĩgeria kũrehe ungumania na wenji na ũkuri-rĩ baba Ngai o torĩa warũgamire na Joshua ũkĩmwĩra aingĩre itũra rĩa Ai ũkĩmwĩra aingĩre itũra rĩa Gibeoni akĩmũingĩria matũra manana akĩmaharagania akĩmathina agĩthĩnja athamaki atano arĩa mahĩtagĩria andũ a Ngai akĩmaigĩrĩra mũtĩ igũrũ ciongo ciao o toguo noguo ndauga ũmũthĩ ũyũ mũndũ gokĩrĩra kĩgongona gĩaku angĩrohotomithio mũndũ gokĩrĩra kĩgongona gĩaku kana ndungata ciaku baba angĩroharagana angĩrothi na mĩri ya mĩkongoe na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndetĩkia amen. So praise team na nimebariki chakula sasa mkule. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda irio itihoyagĩrwo nĩ kũrathimwo icĩkaga atĩa na tondũ nĩ mwene mũciĩ rĩ thĩndi arathima irio mũtikĩrĩe mũrĩe mũgĩe na hinya mũrathimwo na mũgĩe na indo cia kũgĩa cia kũhe andũ arĩa angĩ na mũtuĩke atana na kĩrĩa kĩraiyaga indo cia moko-inĩ maku-rĩ gĩothe nĩ gĩthenge mĩbango yothe ya ngoma igũrũ ya ciana ciaku-rĩ na rũciaro rwaku-rĩ mĩbango ĩyo yakĩharagana atĩ kuma ũmũthĩ ũyũ-rĩ kĩhoto kĩa Ngai gĩkoragwo nawe ũhotani wa Ngai ũkoragwo nawe harĩa hothe ũrĩthiaga ũkamũkagĩra tha cia Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndetĩkia nĩguo. So that is good. Weka chini sasa. Enda mpange chakula. Nimeomba. Enda. Unataka nini? Watasafu aje? Si wanaenda pale? Hawaendi? Oh, basi wapi? Habari zenu? Mko salama? Asanteni kwa kuja. Kama tungepika mkokose kukuja, ingekuwa makosa. Juu tungekosa mahali pa kupeleka chakula, si ni ukweli? Kwa hivyo karibuni sana na Mungu awabariki. Aya, washirika wetu wote mwende pale nyuma, kila mtu sahani mbili. Hawa wazee niliwaambia ndio wadosi wetu. Hawatakuwa naamuka kupanga laini. Kila mtu aletewe chakula mahali yako.
Kwa hivyo mpange laini pale nyuma muwachukulie chakula. Tutaanza ile kona. Ashas, chakula iende kule, ianze kule fired. Ikikuja hivi. Na hakuna kuruka. Siweki microphone mpaka mpewe chakula nyote. Haya. Mkae hapo naenda nayo. Mnaiba masini wa kula. Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina Yesu ni chakula ianze kukuja na huku. Jieni ushindi wa Bwana, jina Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea wewe chakula, kila mtu sahani pilipili hadi hii. Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea matendo ya Bwana, jina Yesu ni ngome imara. Yes. Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina Yesu ni ngome imara. Twayafurahia matendo ya Bwana, jina Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina Yesu ni ngome imara. Tunafurahia neema ya Bwana, jina Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea matendo ya Bwana, jina Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Twashangilia matendo ya Bwana, jina Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina Yesu ni ngome imara. Ametenda makuu Bwana Yesu, ametenda makuu makuu, ametenda makuu Bwana Yesu, ametenda makuu makuu, Bwana wa mabwana ametenda makuu makuu, ametenda makuu Bwana Yesu, ametenda makuu, ametenda mema Bwana Yesu, ametenda makuu. Shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu. Celebrate Jesus, celebrate Jesus, celebrate Jesus, celebrate Jesus. Shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu. Shangilia, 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 shangilia Yesu, shangilia Yesu. Ametenda makuu Yesu, ametenda makuu makuu. Bwana ametenda tena tena makuu. Wafalme ametenda makuu makuu, ametenda makuu Yesu, makuu, ametenda mema Bwana Yesu, ametenda makuu makuu, ametenda makuu, ametenda makuu, ametenda makuu oh, ametenda makuu oh, makuu, ametenda makuu makuu,
makuu, oh, ametenda makuu, oh, makuu, oh, makuu, makuu, oh, Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, Mfalme wa amani, makuu, oh, ametenda makuu, ametenda makuu, ametenda makuu, makuu. Pokea sifa Mungu wewe Mungu, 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 unatenda makuu sana wewe Mungu, pokea sifa Mungu wewe Mungu, pokea sifa Yahweh, pokea sifa Mungu wewe Mungu. Hallelujah, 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 Mungu wewe Mungu, pokea sifa Yahweh, pokea sifa Mungu wewe Mungu, pokea sifa Mungu wewe Mungu. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Tunalibariki jina lako, tunalibariki jina lako, tunaliinua jina lako, tunalibariki jina lako, tunalibariki jina lako, kwenda juu chini, kushoto kulia, kushoto kulia, tunalibariki jina lako, tunalibariki jina lako, tunaliinua jina lako, kushoto kulia, nasema kwenda juu chini, kushoto kulia, hata hapa tulipo, hata hapa Kenya, hata hapa Nairobi, jina la Yesu livume, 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 livume mama, livume kwetu sisi. Bethel Clouds TV, empowering lives. Bethel Clouds TV, empowering lives. Bethel Clouds TV, empowering lives. Bethel Clouds TV, empowering lives.